ũcio woka, na rĩu ikarengwo mũcara-inĩ wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire. Ndũgũtinda ũgĩkĩrwo hahũ thĩinĩ waku. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system, ndũkae gũthĩnĩka rĩngĩ, tondũ no tũhote gũkorwo tũgĩgũthondeka maũndũ maku kũrĩa kwa MyMobi. Nĩ njũĩ kaũndũ kau ti kaiganu ga gũkorwo ũkĩiguithĩka, na nĩ njũĩ no ũrenda kũmenya namba nĩ ĩrĩkũ tũrĩhutia. Nĩ *531#, nĩgetha ũthiĩ ũcagũre harĩa ha MyMobi Civil Servants Emergency Loan. Hau no rĩtwa rĩaku, payroll number, kana namba yaku ya wĩra-inĩ ĩ, kana namba yaku ya kĩbandĩ kĩa bũrũri. Na no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, kũrĩ ũtukũ, kũrĩ weekend, kũrĩ mĩthenya ya thigũkũ, o harĩa thĩna waku wa kũnyitĩra, hau no ũhote gũkorwo ũgĩteithĩkĩra. Marĩhi ma ngombo ĩno nĩ mahũthie, ndũkae gwĩtigĩrĩra kũnene, na rĩu ikarengwo mũcara-inĩ toguo njugire wa mweri ũyũ ũrũmĩrĩire. MyMobi nĩ mbeca cia naihenya, mbeca igũteithia kũhatũka harĩa ũhatĩte. *531#, ĩka ũguo thaa ici nĩgetha maũndũ maya tũikare tũhũthĩtie. Nayo mĩthiĩre itũ nĩ yahũthire. Rĩu twendaga gũikara tũrĩ andũ marebaravaria na mageka tũndũ twao narua na mĩtũkĩ, hatarĩ ũndũ wa gũtinda tũkĩrĩa marĩngu. Kana atĩa ĩ? 98.9. Ndĩna kĩũria, tondũ no nyende kũmenya wĩhokeire wa andũ arĩa wendete. Nũ ũcio wĩhokeire ũigĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Ĩ nũ ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku? Nũ ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ ona kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku? WeGo, rĩu nĩ tũrakũrehera WeGo, njĩra njega, thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Download WeGo kuma kũrĩa gwa Play Store ona kana App Store, no ũtũme rĩtwa, kana no ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425. Ĩnawe ũkuo no camba ta ũrĩa arĩa angĩ mareka. WeGo, let's go. Na tondũ nĩ twambĩrĩria gũthiĩ, rĩu hatirĩ ũndũ ũgũtũgiria tũthiĩ. Twenda gũkĩra nginya gũkorwo tũgĩkĩra mĩhaka-inĩ ya Kenya, tũgakĩra. Twenda gũkorwo tũgĩthiĩ na ndege, tũgeka guo, tondũ ihinda nĩ rĩega rĩa gũkorwo tũgĩka guo kahinda-inĩ gaka, tondũ tũbangĩte atĩa, Wambui wa Gĩthongo? Tũthiĩ kũrĩa gwa View Travel. Aya nĩ andũ megũkorwo magĩkũbangĩra maũndũ maku na njĩra njega mũno. Nĩ thabarĩ ũkwenda gũthiĩ ũrĩ hihi nĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, kana ũrenda gũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ, kana ũrenda gũthiĩ safari, kana ũrenda gũthiĩ nja ya bũrũri, ta makanyitane na andũ megwĩtwo View Travel, na nĩ ũgakena nĩ kũgĩa na mũrata mwega. Your next adventure awaits. Nĩ kũrĩ na self drive packages, beach holidays, na ũndũ ũmwe na safari adventures, na hatirĩ ũndũ ũngĩgiria 1900 ikuonere mwago ta ũcio. Angĩkorwo wenda kumagara gũkũ mataũni-inĩ maya matũkuhĩrĩirie, angĩkorwo wĩna ngiri magana mĩrongo ĩrĩ na 262,200, rĩu we kũrĩa gĩcũa-inĩ ũthiĩte na ũgethamba na macumbĩ, na ũkaranga mũthanga, na ũgakuo nĩ gatarũ, kaigua mwago, tondũ macio nĩ mũkũbanga na mwĩrane kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩho. Ona ũngĩenda gũthiĩ kũrĩa kwĩrorera Warũhiti aikaire atĩa rĩ, ona ũigue nĩ ũkwenda kuona huria kana no atũirie rũhĩa rwake rĩ, ona kana njogu no aikaraga agĩthamakaga kũrĩa mũtitũ agĩkĩgambagĩrĩra andũ arĩa angĩ rĩ, yona King of the Jungle to ũkĩenda gũkĩmuona na akĩrĩ oro gũkũ Kenya, ngiri twendi tu na magana mũgwanja, mwago ũcio wothe nĩ igũkũrehera nawe ũigue wĩ mũndũ mũkenu. Teka ũguo, honye namba ĩno nĩgetha mwaranĩrie nao ĩ, mũbange. Angĩkorwo wenda gũthiĩ kũrĩa gĩthaka rĩ, wendaga gũikara atĩa wĩ gĩthaka-inĩ? Angĩkorwo wenda gũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩ, nĩ atĩ ũguo ũngĩbangĩrwo ũigue mwago nĩ woka wega? Ona angĩkorwo no gũkũ ũgakoma handũ tigokĩra rũciũ ũkĩhuraga ngũngũni, nĩ handũ wabangĩrwo hatheru, breakfast ĩgakorwo ĩrĩ thaka, ĩna maũndũ magakorwo me sawa. 0703 254 254. Tũgathiĩ kũrĩa kwa View Travel, your trusted travel partner. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, andũ arĩa megũkĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩthĩa rwĩmbo rĩ, marĩ gũkũ kana nĩ mathamire? Tondũ angĩkorwo me gũkũ, ndirona kĩgiria gĩa gũkorwo tũkĩingĩra na magũrũ maitũ merĩ nginya kũrĩa kĩharo-inĩ, tũthĩe rwĩmbo nginya tũtahwo maĩ cia nde. Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki, nĩ ũraria nawe. Mũgĩ nĩ mũtare, Inoro FM. Haya, weka kaende. Na aracaria mũndũ ũgwĩtwo mũrĩmi wa kahaf, tondũ ndagĩka ta ĩno no nginyanagia andũ magaikara magĩkenaga, magakena, magakena, magakena. Otherwise tũngĩgĩtahwo maĩ cia nde atĩa angĩkorwo tũgũikara tũrĩ o andũ maikarĩte haha ta maitĩrĩirio maĩ, kana ta andũ matarenda gũkorwo makĩmenya nĩ atĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia weekend ĩno, kana ta andũ mena we kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkorwo makĩrĩ ho kahinda-inĩ gaka mangĩtũma weekend itũ yagĩre kana ĩthũke. Na tondũ tũracaria wagĩrĩru rĩ, niĩ ndoiga tũkene, amu rwĩmbo nĩ ndawa. Nawe ũkĩnjarĩrie mĩtambo yothe twĩ nayo, na hatirĩ ũndũ ũngĩgiria tũigue mwago twĩ hamwe nawe. Oka, ah. Wakomwe. Ũcio niĩ andũ nĩ makene, tũkene karia tarĩ na maĩragwo nĩ ya mũici, ĩtagwo mũrĩmi gũciarwo nĩ kanuthu. Mũciĩ wa ndũgũ wĩragwo ndũhĩtũkagwo. Nĩkĩo ndaingĩra mũciĩ ũyũ nguĩte ngita. Nĩkĩo ndaingĩra mũciĩ ũyũ nguĩte ngita ta mwana wakwa. Hĩndĩ ya ikeno tũkene tũburudike kidogo. Wĩbĩre wĩbĩre wego na nanyitũkio nĩ ũkũrũ. Wĩbĩre wĩbĩre wego na nanyitũkio nĩ ũkũrũ tuĩke mzae. Mũkunyi wa ngita ndũrekererie koni. Mũhũri wa ndarama ndũgatigwo thutha. Nake ũrĩa ũtarĩ na wake nĩatĩe thingo. Daudi nguo ikĩoka nĩathiginĩte. Daudi nguo ikĩoka nĩathiginĩte ndũthĩe rwĩmbo. Ĩbĩre cianda-inĩ ciaku nĩũria njohero nĩ yaku. Wahota ũthiĩ na mwena ũine nginya ũrenge njoya. Wahota ũthiĩ na mwena ũine nginya ũrenge njoya rwĩmbo nĩ Ta rĩu mwarĩ wa karĩra ũgwĩtwo Catherine rĩ, ũreciria araigua atĩa ndagĩka ta ĩno akĩenjoy kĩndũ gĩgwĩtwo gĩcaca? Aya, arĩ o kũrĩa mwena wa Marũrũi. Aya, ona ndagĩtarĩ Kamau akĩruta iratũ ekĩra ciaraba, gũtirĩ ũhoro wa ngamubuti rĩngĩ. Ona ng'ombe cianyu cia ndia ndaroka, no kegũka na twaraba. Aya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa gũkena. Mũkũrũ na ũrĩa mũnini makĩina rũru. Na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mwamũre. Atumia kemikaĩ mwatwarire kũ? Atumia kemikaĩ mwatwarire kũ tũtiracigua. Wĩbĩra wĩbĩra mama, tingiza tingiza ngoma. Wahota merĩ na kuna, rwĩmbo rũtikĩrĩ mũndũ. Wahota merĩ na kuna, rwĩmbo rũtikĩrĩ mũndũ wanathũkĩra. Mama, mama, maitũ. Wanjiarire. Tiga kwĩyũraga kahora na meciria. Wĩingĩre nyũmba umagara kũrĩ arĩa angĩ. Wone ciũmbe cia Ngai ikĩina ciĩkeneire. Ionage maraina gũkũ mena thĩna. Ionage maraina gũkũ mena thĩna mũingĩ kwĩ waku. Ĩmũinĩre tũrwĩmbo twega mũndũ wothe acanjamũke. Ũtware chini kwa chini ũine nginya ũtinie njoya. Ũtware chini kwa chini ũine nginya ũtinie njoya rwĩmbo nĩ rwega. Ndagũthaitha kaba twĩkenere wa kahabu witũ tondũ kaĩ rĩmwe ũthiaga ũkarora andũ makenete ũkarigwo Ngai. Kabuku kau gathomagwo nĩgetha andũ magakena getagwo atĩa? Kendagio nduka-inĩ ĩrĩkũ ya mabuku hihi gathome? Kana mũndũ ekaga atĩa nĩgetha agakena ta ũrĩa ndĩrona arĩa makenete? Kandũ gũkũ thĩ ĩno matarĩ maũndũ ta marĩa matindĩkaga mũndũ akinya mũico. Ah, ũkai tũkene karĩ nakũ? Mũini nĩ kĩheo twaheirwo nĩ mwathani. Na kĩkoria twaragwo mũndũ agathomere. No ikeno nĩguo tũmũikagĩrĩria. Na ũini wanjirie matu-inĩ kwa mwathani. Na ũini wanjirie matu-inĩ kwa mwathani araika nĩ aira. Ũkĩria moko na igũrũ na kuzunguka kidogo. Kamata mpenzi wako otomwĩre kaũndũ. Kamata mpenzi wako otomwĩre kaũndũ kaigue mzuri. Atĩrĩrĩ kaimoji. Woza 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 woza. Wakinya Mombatha enderia wa wa gĩthĩnji nĩ mũrata wakwa mũno. Ũkamenyaga niĩ tũrĩ arika na mwarimũ Nduro wa Njogu ĩ. Koguo gĩũka na icio cia woza woza woza. Ndũgatinde ũkĩongerera kĩu kĩngĩ wongerera hau. Tũtirerutanĩria mũno atĩ kana twĩgũmĩre mũno nĩgetha tũtuĩke atĩ tũrĩ a kĩrĩu. Kitu gani? Wona ndamenya woza woza woza. Tũtigatinde tũgĩkĩria hau. Sasawa? Na ũkamenyaga mũgwanja ĩna nuthu. Menya gũcererwo nĩ kũrĩa ũrathiĩ ũrĩa. Menya kũgeria kũgonderera hau atĩ ũcũnge. Twaiga it is gũkena o'clock na nĩkĩo tũraiga tũkene ũrĩa nake mwana wa mũthamaki akongerera akaigana twendane Ngai nĩ wendo. Sasawa. Tweka. Ciokete iria cia Daudi. Ah! Adimino na njĩra gũkũ ũrokĩte rĩ. Wapi kase? Mũkinyia ngeithi ciakwa kwĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ wa akiri Njeri wa P7 kũrĩa mwena wa Kamaki. Thagia. Ona Mwangi wa gas wa top line Maguhu na akiri Theuri na Kinyanjui kuma Nyandarua. Ĩna aruti a wĩra othe a kũrĩa Sakenja kwa haraka. Mbere hatirĩ ũndũ tũngĩ tũrenda ithuĩ. It is gũkena, it is happiness o'clock. Ona gari Sasawa. ũkĩmũgeithie mũno. Aya. Amwĩre mũtĩ binya gũkĩra Noa. Mwatha baba. Geithĩka mũno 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 sana onawe. Niĩ ndiũĩ kana ũrĩ ũmwe wa arĩa makoragwo makĩrutanĩria nĩgetha maũndũ makorwo me sawa. Paul Katũingĩre kaimoji kĩrĩu. wa Jane. Atĩrĩrĩ kaimoji. Nĩ tũkwĩrutanĩria no ningĩ atĩ nĩ ũguo mũno. Ah ah. Mũndũ ũgwĩtwo Jaba Makutano. Ona mbũrũ matigari, how are you? Nĩ maũru mũndĩice ingĩrara ciane wa kana nĩwe wanjanũrire akĩnjĩra Paũlũ wa Jane kau karĩ gakwa waikarorina mandago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkauria ũkumĩrĩra kwa Jane. Mwarimũ Ndũrũ araiga narua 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 andũ megwĩtwo mbengero ciake. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbu. Matongoretio nĩ Judy J na Lois na Jane na niĩ na Karupesi. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbu. Mũmenye ũrĩa mwarimũ egũthiĩ kũrĩa Diani karĩ gani. Na athiĩ kũrĩa mwena wa South Africa. Na ndagagĩtige rĩgĩtarĩ Paũlũ Njogu. Ĩ baba wanyu nĩ mũnini na ageithĩke mũno. Mũthoni nyarari ndonire ahana mweri ũrĩ kĩmakia karuruta nyanya ya iganjo rũcinĩ na mayurĩirwo tũgũrũ thiboti maitho makirĩndi tũmĩromo twega kamwĩrĩ kaigananĩirie githĩ ũthaka nĩ magambo. Gĩthua Koine. How are you, sir? Tũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Ũranjĩra kũrĩa Kayole Junction off Kangundo Road. Jamu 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 jamu. Njamba ya Kai. Mũikare oro haha. Tũcoke twarie na Jimmy Kĩrũhĩ the senator. Tũmwĩrere colleagues, hey, thathaũrai thathaũraniai maũndũ maya ũrĩa. Ina ndarĩ mĩanga mĩrũrũ ndarĩ rũracio atoyaga arĩte rwanake atatũ arĩarĩria nĩ wa kana akĩrĩa cia Benja Saimo wa Tuas ona Mũcai na cia kũganda gĩtiga nĩ thengiũ mũno kĩa Michael Njogu. Ũrĩa ũkĩmĩrague. How are you? Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Njogu wa Thĩka. Nĩwanyonera mũndũ Iceman. Mũtumia ũyũ mũkoroku ndaganĩirie ta wa rũhiti kĩrumi thau na mũgiro wa ũthirima njerwa ciaku airĩtu aku othe nĩagũkenia rũme wahukia rũciaro na karĩa magakwĩrica gagatũra na maitho. Ndagĩtarĩ araiga na thitairũ njerũ. Nĩmomorete mastingo. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbu. Haya twende sasa. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbu. Moja mbele, tatu nyuma, mikono juu, kiuno kando. Twende sasa. Nĩguo ndagĩtarĩ araiga rũinwo. Ndũkamwĩre ũndũ. Ndona rũhana rwĩho twainaga. Mũthoni mũtumia mwega na mane wa mũthuri ũmwe hoya Ngai kũhorera ũthondeke rũciũ rwaku tigana wa iregi ona mũthũngũ no kũhiha ngogoyo cũcũ arĩ na riritawe na rĩu nĩ wagĩthiri Ndona tũkĩhinga Lanet, Lanet, Lanet Farm Care. Tũinage arĩ guo. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Moja mbele, Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe tatu nyuma, mikono juu, kiuno kando kando. Tuende sasa. Jackie wa Icons. Mwana witũ rĩu rũhana ta ũraina rĩrĩ. Saimo Mũthuri wa kanitha ndũkae kũhana mũhunjia ũrĩa ũhunjagia ũhoro ũrĩa wa ma agacoka geka ũrĩa Ngai atoigĩte reke inde mwe ũhana tarĩ rĩu ũraina ũrĩa Igwe, igwe, igwe. coka haha ũrĩa iko iko ciana cia maitũ Ngai amwĩkage wega. Kuria mũgacikũ Investors. nĩgetha mũndũ gwĩtwo Fanueli Wainaina rĩ producer John na arutwo othe a Karatina University aya Ni wa Wisdom Studio. matikarigwo karĩ nakũ na nĩ ũraigua wana Winston ũrĩa merutanĩirie aya Sajo Wa Miss. na mũndũ gwĩtwo Vaũrũ wa Jane nĩ ũramaigua hihi tageithia njeci o yothe mwĩnayo hau yarĩ othe makoragwo makĩigua gĩkũyũ wega mũno kũu thĩinĩ wa Karatina University salamia wote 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 sana ambia wao tunapenda wao sana oiga kwaria nĩ kwendana na nĩ mona itarĩ tarĩ ndundurĩ rĩrĩmagwo na ĩmwe ũrĩa no nginya andũ makaranĩria na Ngai amũtongorie kĩanjĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro Rekei twambe kĩondo gĩkĩgĩko kĩa njũthĩ mũndũ aheirwo hakiri akũranage wega na ũru ũyũ ũhana munĩko ũrĩa ũtagunanaga tũteng'erete ihenya twathirĩra kĩrurĩ-inĩ kĩmwe mwana wakwa nĩ ngita ũhoro ndanamũhe niĩ ndikorio kĩũria na maroiga yarwa ndioyanagie mathiaga na ngĩngĩ marorete kwa ũĩ o kwa mũtemerere nĩguo maica mao magacĩre Ngai baba Ngai ndagũthaitha ũreke merire Ngai baba Ngai kĩmahutie ngoro merire mahutie marĩa tũrona ũmũthĩ marĩa tũraigua ũmũthĩ maũndũ me magigi nĩ ta twĩ matukũ maithirĩro gũita mũndũ thakame nĩ mehia nginya igũrũ ona Jesũ nĩerire Petũrũ acokie rũhiũ njora thoko ĩno ngũmĩta atĩa ĩno ĩrarĩ koinange o arĩa tũciarĩte rĩu nĩ matũthiĩrĩire njaga aciari nĩ kũmũria kaĩ muorire maitho arĩa mebugi matũ rĩu maciarĩte ire mathaũ Ngai baba Ngai ndagũthaitha ũreke merire Ngai baba Ngai kĩmahutie ngoro merire ũtugo wa ũndũire ũyũ warĩ mũgiro kũguũria nyũkwa nguo nĩ thahu mũru ũtarĩ horohio airĩtu nĩ wehĩre makarũga mĩhaka marenda magukao tondũ mateng'eretio mbia ĩno thĩ ĩtarũkĩte na no Ngai ũngĩrata ririkana Sodomu na Gomora cianinirwo nĩkĩ mũiguaga mũkoiga no ng'ano cia marimũ harĩ watho ratuĩtwo atĩ arũme mahikagia arũme Ngai baba Ngai ndagũthaitha ũreke merire Ngai baba Ngai Kĩmahutie ngoro merire. Mahutie tu baba. Mahutie ngoro. Hujia wega no tuĩke kĩonereria ndũkahane hiti ĩrĩa yabatithirie gĩtwo Jothebu. Ibuku rĩratwĩra tũtũkie mũhonokia ciĩko iria irĩ magigi tũciĩhũge ngoma tikahĩ. Mũhunjia hunjia wega no tuĩke kĩonereria ndũkahane hiti ĩrĩa yabatithirie gĩtwo Jothebu. Ibuku rĩratwĩra tũtũkie mũhonokia ciĩko iria irĩ magigi tũciĩhũge ngoma tikahĩ. Ngai baba Ngai ndagũthaitha ũreke merire. Ngai baba Ngai kĩmahutie ngoro. Aya, ndũmĩrĩri mwenye ndaga ũgaciguĩra we mwenyewe hatarĩ handũ tũrongerera kana tũkarutaruta tondũ ndingĩenda ũmiss kaũndũ ona kamwe ta rĩu rĩ. How can you be Joe the Hyena? Joseph the Hyena. Hiti Joseph. Aya, kaza na we. Atĩ waigua ciathekatheka na hau gĩthaka-inĩ ũkoria Joe, is that you? Joe the Hyena. Kaza na we. Kazana. Tiartara, ah. O nĩ ogua nĩ marekwo merire waiga mwana waku nĩ ngita na ndũrĩ ũndũ wa mahitha woka wĩ wothe na woka na ũthiũ hapo vipi hau tũrĩkagia tũkaiga hapo sawa ĩ twĩ hamwe ũkandindĩko waiga kĩrendwo gĩkĩ na ihenya kĩrĩra gĩkĩ kazi kwako. Athuri me thikũ ici matiana arĩa tene andũ a gwaka mũciĩ nĩ gũtharĩria ciana mwanake wathiĩ itanyo gakora no mũthuri anyitĩirwo mũkwanjũ nĩ kairĩtu kanini. Ĩ athuri airĩtu ĩ waithaka ndaiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya. Ũrĩa njũĩ endaga kwĩtwetanakĩra airĩtu nĩ ngũmwĩra mũhanĩte o matatũ kauwerwo kĩhonie karũgama mwena-inĩ yonio mbeca na gwakwe kauria na karwe. Ĩ twa mbeca tamaa ĩ waithaka ndoiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya. Kĩa naihenya. Waithaka nĩ mũnini Hereni nĩ mũnyinyi nake ithe wa Kaimati nĩ mũkũrũ kĩasi erirĩria Hereni nĩ kavenie mũgũnda Waithaka karĩ we ũgeithĩtie Ngai na guoko. Ĩ athuri airĩtu ĩ waithaka ndoiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya. Mũthuri taconoka wĩhithĩte mũkawa kona-inĩ ũgĩcomora ndabunjũkia rĩngũ mũthenya barigici ũkĩmũnania gacunga gĩkorererwo nĩ ithe ngĩrũo ya gĩkombe. Ĩ athuri airĩtu ĩ waithaka ndoiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya. Mũirĩtu ndwambe ũkũre wambe ũmenye kwĩmiria ndwambe wĩito mĩaka wone ũcio no ta thoko nĩkĩ gĩtũmaga inyuĩ muone itiĩ mwetangi ndarora na kabirũ mũkwenda ndagĩtarĩ. Ĩ tũmbeca tamaa ĩ waithaka ndoiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya. Ĩno ndaiga ngũgũtha rĩrĩa ũraina Gũgwĩkwo atĩa na kuona tarĩ mũtitũ Kũna watho wa Ngai kwĩtia makusudi Ndiũĩ kana nĩ atĩa na kana nĩ nĩ haurĩ Ĩ athuri airĩtu ĩ waithaka ndoiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya kĩa naihenya kĩa naihenya Gĩkĩrĩra. Kĩa naihenya. Ae. Gakore. Gakinyĩra rĩ. Tiga kana ndige. Atĩrĩrĩ no akĩhana wa kĩganda. Ũranjĩra waguthũka harĩa hagwĩtwo London Hospital Pangani kũruta mathĩ. Angĩkorwo nĩ kũruta ti gũtwara no witũ githĩ Ngai ndetwo Ngai. Githĩ ndekĩte ũtugi wake na magegania make. Ngai ndaheo ũgoci mahinda-inĩ marĩ mothe. Mwarimũ Kemiti. Geithĩka mũno mũno nawe ũraigua ũrenda kĩrĩra kĩa naihenya ũrĩa kũrĩa rĩ. Mwena wa kĩrĩa-inĩ. Aya. Wanaitwa Nyamuthanga, Nyamuthanga, Nyamuthanga Masiva. Anaitwa Aniko ya rifari mwenyewe Jeremiah Kimani Aniko Kwadi ageithĩke mũno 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 sana kana ndindĩko. Aya. Ĩ ndindĩko ũraina kũ thutha ũyũ? Nĩ nyendaga rĩmwe kuona ũrĩa ũinaga tondũ nĩ ũinaga wega mũno. Ũratũhĩtũkire tũrĩ na athuri arata. Amba ũtige aya mekwambĩtie kwaria ngĩaragia rudia. Nimenyamaza. Selector. Duo. Move fire. Maspring is a motirima. DJ. Move fire. Ũratũhĩtũkire tũrĩ na athuri arata akwa. Wĩna gathuri ka mĩaka 852 ndirarigwo o njono switi ũrĩa wakwa hihi kana nĩkĩ ndĩrona. Ndĩrahurũkĩte Saesco na thuri aratangatia ndĩrona switi mwahĩtũka mwĩna ithe wa mũnio mũikara thĩ aretia waini arakunũra aragũkundia thikũ ici switi ũracinĩra nginya ngira ndibatha thikũ ici switi ũracinĩra nginya ngira ndibatha tigana na ithe wa mũnio pesa pesa mapenzi wangwa aciarĩte akarĩkia gũtuĩte mũtirima wake wa gwĩtirimia aciarĩte akarĩkia gũtuĩte mũtirima wake wa gwĩtirimia. You are burning even for grandpa. Mũtonga wa mbitũ. What is this? Atũraga na gatha. What are these? Hithĩte. Nĩ rĩa mũgacemania. We, kendia kuga ũrĩa. Is that you, Minister for Ndĩrateterie maithori ndona mũkĩhagana ndiraimajini wa mũnio rĩu nĩ mũiru wakwa cititũthiĩte autinaga njĩra gũkwenda ũconda na mwena wa mũnio wĩtagia mũcuba wa waini na mwena wa mũnio wĩtagia mũcuba wa waini tigana na ithe wa mũnio pesa pesa mapenzi wakwa aciarĩte akarĩkia gũtuĩte mũtirima wake wa gwĩtirimia aciarĩte akarĩkia gũtuĩte mũtirima wake wa gwĩtirimia. Ĩno nĩ ng'ombe ngũrũ yendagwo maĩ. Ha! Njatukia ndĩrona aratirĩra gwa kwĩ wa mũnio wendo waku ũrikanaga noritũ wa wareti akũiguithagia agakwĩra nyau ngũrũ ĩrĩaga ini kairĩtu njũka we na ithe wa Munio. Pesa pesa mapenzi wangu aciarĩte akarĩkia gũtuĩte mũtirima wake wa gwĩtirimia aciarĩte akarĩkia gũtuĩte mũtirima wa Munio. Ũrahenetio nĩ ũkũgarũrĩrwo kaburoti karĩ na gũkũ karĩ mondi nawe ũrarũga igũrũ. Ati minister of bad decisions. Tũhurũkĩte na ibongo na MCA Karoga Saesco meroreire mwendwa wakwa na mũiru wakwa ũiguaga atĩa citi wĩnyitĩrĩire mwĩthiĩri tigĩte njamba ngakũthanie nĩ tondũ wa kĩbeti tigĩte njamba ngakũthanie nĩ tondũ wa kĩbeti tigana na ithe wa Munio. Pesa pesa mapenzi wakwa aciarĩte akarĩkia gũtuĩte mũtirima wake wa gwĩtirimia aciarĩte akarĩkia gũtuĩte mũtirima wake wa gwĩtirimia. Mũini ũgwĩtwo Mbũguo wa Iharo geithĩka mũno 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 sana. Ithe wa nja kĩhara rĩngĩ gĩkauma chũkũ tũkiuge atĩa ithuĩ rĩu gũgũtwara gwitũ ũkamenya aciari akwa nyarari ya banana mũhiki wa mũtonga thĩna wakwa mũnene nĩ kũrigwo ngambia aciari atĩa ngamaiguithia atĩa ngĩmera wa Munio nĩandunyire ngamaiguithia atĩa ngĩmera wa Munio nĩandunyire tigana na ithe wa Munio. Pesa pesa mapenzi wakwa aciarĩte akarĩkia gũtuĩte mũtirima wake wa gwĩtirimia aciarĩte akarĩkia gũtuĩte mũtirima wake wa gwĩtirimia. Onda kĩrĩ mũru ũyũ. Wakĩoyerĩra kũhũrĩra thimũ akona kanope mwenangira ndibatha mũgĩtarũra ngũkũ mwarĩkio kĩingĩra ndaci nĩno kĩanjia kũmbendova wakĩoya kuona kĩhuba mĩwani ĩrĩa ya nduma wakĩoya kuona kĩhuba mĩwani ĩrĩa ya nduma tigana na ithe wa Munio. Pesa pesa mapenzi wakwa aciarĩte akarĩkia gũtuĩte mũtirima wake wa gwĩtirimia aciarĩte akarĩkia gũtuĩte mũtirima wake wa gwĩtirimia. Wa Munio iko iko kũra maitho ta mũnyama wĩho ũtarĩ mwega ahana mũnyama ũrĩa wĩtagwo Tasmanian devil nĩ mũru ũcio ũtambururaga mũndũ nginya karema hiti na thũng'wa ti mũnyama mwega nĩ ũgũthũkia mwana nĩ ũgũthũkia mwana. Minister, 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 minister of bad decisions. Nĩwonire ũũ Nĩkĩ gũgĩthiĩ na mũnyama njohi yaku mũnyama ndĩrona tarĩ o wa Munio waitithirie acoka agũtunya mũkaguo na ta rĩu no wone monde agĩtheka ekayore ingĩmenyeka kana hihi nĩwe mwene na no biũ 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 monde ũngĩaga gũcenjia ũkarigia ta mũnyama ũcio rero no mekirwo DNA Brian nĩ kũnyua geithĩka mũno mwana witũ hapo tekana ta kaimũnya ngathiĩ gĩcicio-inĩ karero gakaiga no ngeithĩirio maitũ yunĩ niĩ ona nderu ndirĩ ndĩragĩa niĩ ndingĩringithanio na wa Munio. Mwana witũ wathiĩ ũguo thiĩte atĩ we nĩwe ũramenya Benova na iria ingĩ irerwo rĩ aiaiaiai matukũ maroka rĩ rũciũ rwaku rĩ wewe na wa Munio same WhatsApp group no tondũ mũraya araiga andũ marĩe rwĩmbo rĩ ndĩũniĩ ngararie ndũke tũine kũina rĩu karĩ ũndũ ũngĩ. Kanisani muziki kanisani muziki kwa matatu muziki kwa matatu muziki kwa matanga muziki kwa matanga muziki kwa harusi Kwa Inoro. Aya. Muziki Kwa Inoro. Muziki wa kwetu. Aya. Muziki wĩ guothe, muziki wĩ guothe, ikeno-inĩ, kĩeha-inĩ, ikeno-inĩ, kĩeha-inĩ, pate-inĩ, ũhiki-inĩ, pate-inĩ, ũhiki-inĩ, mathiko-inĩ, wĩra-inĩ, mathiko-inĩ, wĩra-inĩ, ziki. Banango. Eh, oh, eh. Nĩngĩtĩrwo Jackie Mahamu nĩgetha onake akene. Yona John Suzy Boy. Ona Bena wa Juja Road. Aleciwa wa ihenya. Haya. Atĩ wĩ guothe. Mũraya Eh. nĩũgoka, Aha. mũraya nĩũgoka, tũinĩre muziki, tũinĩre muziki, na andũ akwa Subukia, na andũ akwa Subukia, iruga-inĩ, itega-inĩ, iruga-inĩ, itega-inĩ, muziki nĩ ikeno, muziki nĩ ikeno. Bethi Chege wa Gacarage. Mambo yote Aha. muziki, Eh. mambo yote ziki. Hata Inolo tunatambua hiyo. Hapa Inolo. Turaiga no muziki. Aya. Banango yasubukia success. Kanisani muziki, kanisani muziki, kwa matatu muziki, kwa matatu muziki, kwa matanga muziki, kwa matanga muziki, kwa harusi muziki, kwa harusi muziki, kwa redio muziki, kwa redio muziki wa kwetu. Kia success. Ona ndigũbatara gũtinda ngĩmagweta, nĩo nĩ megweta Subukia Success, na tondũ nĩ moyo wega mũno na mũkunyĩre wa gitarĩ, ndio hiyo sasa. Aya. Na tondũ ndĩrona ta twakĩrĩkĩrĩria oro wega o kuga tu rĩ, ndũkĩreke twambe tũkorwo tũgĩthomerwo mohoro, tondũ ndĩrona thaa 8 nĩ yarĩkia gũkorwo ĩgĩkinya. Gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Kambuni ya wenji wa thitima ya KenGen nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũgacĩrithia kana kũgucĩrĩria aigithia gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa ũigithia kĩrĩa gĩgũkorwo mũgũnda-inĩ wa kambuni ĩyo kũrĩa mwena wa Naivasha, na aigithia arĩa maratanya kana nĩ aigithia arĩa maratanya kũgunĩka na wenji wa thitima ĩyo matanya-inĩ ma kũnyihĩria makambuni kana kambuni icio thogora wa thitima harĩ ũthondeki wa indo. Na kambuni ya ũthondeki wa ngari iria citahũthagĩra hinya kana iria cihũthagĩra hinya wa thitima handũ-inĩ ha maguta nĩ imwe ya iria cionanĩtie nyota wayo wa kũigithia, ta ũrĩa mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamwara atũmenyithia. Kĩgomano-inĩ gĩa thikũ 3 kambuni-inĩ ya KenGen kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcirĩra ũgacĩrithia wa wenji wa thitima makĩria, minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi, ũrĩa ũhingĩte kĩgomano gĩkĩ, augĩte mũgũnda-inĩ wa ĩka 342 ũrĩa ũrĩ kambuni-inĩ ĩyo, kambuni ya EV ĩrĩa ĩrathondeka ngari cia kũhũthĩra thitima nĩ yonanĩtie matanya ma kũigithia. We are more than happy to announce from here at Olkaria that come the 26th of September this year, next week, on Friday, there will be a groundbreaking event for the first investment. And that investment is going to be about to EV, electric vehicles, okay? And that investment alone is going to create instantly and directly some 3,000 jobs for Kenyans and indirectly some 10,000 additional jobs. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya KenGen kũhĩtũkĩra director wayo Peter Njoroge, ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri wa bodi Alfred Agoi, maugĩte rĩu kĩrĩa mekwambĩrĩria kũrora nĩ gũkinyanĩria maũndũ marĩa macirĩirwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ magũtigĩrĩra hinya makĩria na mũtheru wa kũhũthĩka nĩ wambĩrĩria kwenjwo. We explored Africa's green energy potential with a reality that was refreshing. We acknowledge that yes, the resources are abundant. The sun that shines all year, the wind that blows across our rift valleys, the geothermal reservoirs beneath our feet. But the big lesson is that unlocking this potential requires more than enthusiasm. It requires modernizing our grid, integrating our power markets, and ensuring that tariffs are not just cost reflective, but equitable so that industries can grow and families can thrive. So we are happy. Your signal here, your presence here has been a signal of unwavering and, so unwavering government support for this agenda. And then to our sponsors and the partners, your collaboration is a reminder that global challenges demand global solutions. Awenji a KenGen, anyiti itemi makoretwo makĩrongoreria gwetha kĩgĩna makĩria gĩa kũrũgamĩrĩra wenji ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ, kũrĩa airĩtu arĩa magĩte ciana marĩ na ũkũrũ mũnini mwena wa Kajiado ya rũgongo nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩgiĩ ũtheru wa kahinda ka mweri. Nĩ gĩthomo kĩheanĩtwo nĩ gĩkundi gĩa Pack a Month, kĩrĩa ningĩ gĩtugĩte airĩtu acio na tauro cia ũtheru. Muoroto mũnene wa gĩkundi kĩu nĩ gũkinya ũteithio ũcio kũrĩ airĩtu arĩa makoragwo gĩcagi-inĩ kĩa Mathare kũrĩa taũni-inĩ ya Gong'u, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Mũkawa-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩkuo airĩtu aya magomithanĩtio na kũheo mathomo matiganĩte. Mamwe ma mathomo maya arĩ ma ũtheru wa kahinda ka mweri, njĩra cia kũrehe kĩhonia matũũra-inĩ kũrĩ airĩtu gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Ũmũthĩ tuma na mathomo ma gwĩkĩra airĩtu arĩa makoretwo program itũ hinya nĩguo mahote gũthiĩ icigo-inĩ. Mahote gũkinyĩra airĩtu angĩ tao kana ũrĩa anini nini kũmakĩra, manyitanĩire na community health practitioners na ona macivo, mahote kũmakinyĩra na kũmahe taurũ cia ũtheru. Tukĩroraga ũhoro wa menstrual hygiene, kũrĩ bata, as much as marabundithio ũhoro wa menstrual hygiene on its own, they also need to look at it as a business where they can be able to sell the solutions that they have within the sector and look at it, I mean, and be able to apply good and conscious business management. Rĩrĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria aingĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa airĩtu matirekinyĩria thogora wa taurũ ici matũũra-inĩ, na ũguo airĩtu aya makĩigĩrĩrwo mũrigo wa kũhe airĩtu aingĩ mathomo nĩguo gwĩthema kwĩingĩrania na maũndũ matarĩ ma ũguni. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrona mĩciĩ mĩingĩ kana ona mĩhuko mĩingĩ ndĩrĩ na mbia, na nĩ tũkoretwo tũkĩrora kũringana na ũrĩa kwarĩ ta mĩaka 5 kana 3 mĩthiru, taurũ ici cia ũtheru nĩ ciongererekete bei mũno na airĩtu aingĩ nĩ maraga hinya wa gũcigũra, na nĩkĩo rĩu ta Apaka Month tuoete jukumu ĩyo kũhota kũmakinyĩra, at least makorwo na padi kana taurũ ĩyo ya ũtheru at least rita rĩmwe kwa mweri, makorwo na maica megega na matikaingĩrie maũndũ-inĩ marĩa ma gũtegwo nĩ andũ arĩa marenda kũmagũrĩra, haswa athuri, tondũ ũguo noguo maraingĩra, ũgakora nĩ magĩa nda cia tene kana ũkona mũndũ nĩ ararwara kana nĩ ara drop out of school. Koguo nĩkĩo rĩu ũmũthĩ tuma haha kũ gwĩkĩra airĩtu arĩa tũmentĩte hinya mahote gũthiĩ gũkorwo ambassadors kana balozi kũu icigo-inĩ, nĩguo mahote gũkinyĩra mũirĩtu ũrĩa ũtangĩkorwo agĩkinyĩrwo thaa ici nĩ taurũ ya ũtheru. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩari. Thaa 8 irahĩtũkia ndagĩka 6, nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ona akĩrĩ o maũndũ ma merĩ, ndĩrenda ngwĩre na ihenya, na ihenya, na ihenya, na ihenya. Wĩhokeire andũ arĩa wendete. Nũ ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku cukuru? Nũ ũcio wĩhokete agũkuĩre indo ciaku? Ĩ nũ ũgũtwaraga wĩra-inĩ kana kĩwanja-inĩ kĩa ndege na ũkue mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku? WeGo nĩ njĩra njega, thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Ũkũ download WeGo kuma kũrĩa gwa Play Store kana App Store, kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425, yo nawe ũkuona ũcamba. WeGo, let's go. Na ndirenda ũtinde ũnogete ũtitikanĩtie, we ũkĩrĩ gatitika. Ĩka ũguo, wona we wathiĩ weka shopping yaku rĩ, ũthiĩ ũmĩgũrĩre kũrĩa gwa Citizen Duka, tũhũthie ũhoro na ũreherwo nginya haku mũrango-inĩ. Ũrauga atĩa, Wambui? Ĩĩ, wĩna kanya kega mũno ga kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo Citizen Duka hau thimũ-inĩ yaku, ũkagũra tũindo twaku tuothe, ũkarĩhĩra o hau na ũkareherwo nginya haku mũrango-inĩ. Kĩrĩa wagĩte no ũkorwo ũkinyĩte kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Viusasa, ũ download app ya Citizen Duka na ndũkũrĩha ona kĩ gũkĩ download. Kumanagia na hau, mĩhang'o ĩyo ĩngĩ yothe hingĩria hau nginya ũreherwo gwaku wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. No merĩ tu, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrakorwo ũkĩrĩhĩra. Ithe ndiarĩkia ĩndie kwano ndagĩka nini, sawa? Ke twambe tũingĩre haha. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea, tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara, nĩ cama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe, wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour, na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Unajua kuwa saratani ya tezi dume au prostate cancer ndiyo namba moja kuwaathiri wanaume nchini Kenya? Habari njema ni kwamba uchunguzi wa mapema unaweza kukufanya uishinde saratani hii. Usipuuze dalili. Mwezi huu wa uhamasisho wa prostate cancer, madaktari bingwa wa mkojo na saratani wanatoa uchunguzi wa bure katika miji mikuu kwa wagonjwa ambao wamejiandikisha na wanaendelea kulipia malipo yao ya SHA. Kwa maelezo zaidi na kupata kituo kilicho karibu nawe, tupigie simu kwa 0737 429 991, yani 0737 429 991. Chukua hatua, pima mapema, endelea kushinda. Gaka ndĩrenda tũine wĩkĩrĩte emotions ciaku ciothe ho, na ndĩkainaga o Njuma. Atiriri Biko Ahome geithĩka mũno wĩ gathigiriri mwena CEO wa The Beauty Drops mwalimu Joyce wa Biko Ahome eh? Aya. Waiga ũgeithĩrio ni wa Maina, production manager wa Theta Tea Factory, yona ndereba wa Theta. Etagwo Peter Kuria ũyũ. Na ũnjĩrĩre nĩ maina atĩrĩrĩ, rĩmwe na rĩmwe nĩ twendaga kũigua matheta macamaga atĩa. Sasawa, ĩno kĩgĩe na ihinda rĩega. Ngwĩrire gaka ũkaina na hinya waku wothe na kwĩrutanĩria gwaku guothe, na nginya hakinya hau ha mũico ũkaugĩrĩria ta waithaka mboce. Aya. Swaga. Agakua nĩ Ngai kwenda o ta niĩ. Rwĩmbo rwĩtagwo kĩũnũhu kĩa andũ, rwĩmbo rwa Ithaka Mboce rũngenagia mũno. Thaa 8 na ndagĩka 15 ũkangeithanagĩria mũno kũrĩa itũra rĩa Mwea. Andũ me kĩo takĩ kũringana na ũrĩa tũtaragĩrio nĩ Queen of Mwea. Aigaga aya nĩ andũ me kĩo mũno mũno. Na kana no njĩkĩre wũira mũkonde, na kana no njĩkĩre mũkonde ũhoro ũcio tondũ rĩrĩ andũ arĩa othe ngĩkĩũĩ a kũrĩa mwena wa Mwea kĩrĩa andũ a kĩo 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 kwĩrutanĩria kwĩrutanĩria. Rĩu ngaiga ngeithĩrio Njirũ Mkombozi, we githĩ ndũmũĩ, onawe nĩ ũmũĩ wega mũno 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 sana. Kamũcere no ũrĩcemania nako. Rĩu ndĩrĩ o hau ngaiga ngeithĩrio mũndũ ũgwĩtwo Jamii Pishori Alex, akageithio mũno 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 sana. Na Mwea ndĩ arata aingĩ mũno, he mũthuri nyendete mũno ũgwĩtwo Karanja wa Gtech mena mũthuri ũgwĩtwo Mwai. Acio nao mamĩkaga cua mbegũ iria njega njega na theru nĩ twaciona o kũrĩa mũndũ angĩkorwo arĩ. Na rĩu nĩ maigaga hĩ tũkĩinĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Queen of Mwea na ithuĩ tũgĩtũre o handũ hamwe, kamũndũ atũraga harĩa aimĩrĩire. Ĩĩ, na niĩ ngakĩmenya angĩkorwo nĩguo mũrenda gũkorwo andũ magĩthiĩ na mbere rĩ, tũngĩgĩthũkia mwago nĩkĩ? Ehe. Mwai ta hau nĩho anjĩraga, "Ĩ, no ririkane, no ririkane mweri 1 2 3 na 4 rĩ, moke mone mbegũ icio tũraria ũhoro wacio." Geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Agitech. Nĩ atĩ ũritũ nĩ kũhanda mũgĩcokaga ribathi kana nĩ kũgetha? Arĩa marĩ kũrĩa mwena wa Mwea, ĩ Njiri no ũrĩmaga mũcere kũrĩa mwena wa Mwea kana nĩ wanogire? Mũrĩithi nĩ ũrĩmaga we hihi wa Inooro? Recho wa Njenga ingĩũrio ingiuga kwanyu nĩ kaguĩ. Ĩ githĩ ũyũ ndũĩ wa kũrĩa theta? Mwandĩki bundi wa mawĩra, geithĩka mũno. Atĩ kwanja kwĩna imama ciĩna mbia ta mũici kũ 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 kaimoji. Kaimoji ũthiĩ mũgũnda mara moja. Atĩrĩrĩ Esther wa Ndegwa, nĩ waigua ũhoro wa andũ a Mwea? Na niĩ nyonaga o andũ akeneri, no mama atua kũgĩa kanyamu, aya matirĩ itherũ, aya nĩ kũigĩrĩra kĩrĩu. Nĩ ngeithanĩrio Mwea mũno mũno mũno. Ũmũthĩ ndaiga ngeithĩrio andũ a Mwea mũno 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 sana. Kũu nĩ mũtũrĩmagĩra nyanya tũkarĩa, nĩ mũtũrehagĩra indo ta mĩciri tũkaigua mwago, na ndũma ndũma. wa mwatua kwaranĩria thimũ-inĩ ũ korĩ wa mwea ndũme ĩno mbirika ĩno nĩ ũhoro wa ma andũ a kũrĩa mwena wa mwea ũguo nĩguo mwĩranaga ai ndũme ĩno na nĩ ũkuona cemani no kũnjĩra ũranjĩra kĩgomano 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 kamweri igĩrĩ ithatũ na inya kakĩ ĩ kũrĩa kwa ngitaki no sawa ĩ no sawa ĩ ona no ngĩre mohoro Manchester ĩ no ngũkũria atĩrĩrĩ maũndũ macio tũcokaga kũigua nĩ mama atĩ ta rĩu ingĩhũrĩra ciamani njarie kĩmwea kidogo anjĩre ya kũrĩ wa mwea ndũme ĩno mbakũri ĩno mbirika ĩno is it true andũ a kũrĩa mwena wa mwea Viki ndarĩ anjarĩria ũguo ona Irini wao ndarĩ anjarĩria ũguo ona Kabibi gatirĩ kanjarĩria ũguo nĩguo mwĩranaga kũrĩ maingĩte maitho mbarĩra mũceneneko wagakweherera icembe nĩ hakutemwo ningĩ kũhuana kahuhe mwaki we pole sana we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ we waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Ciakwa ũrathiĩ ũkĩraga andũ nĩ gũcambagia ngarigwa ngũcambagia atĩ ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambio. Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũgiman ũranjĩra na ũtigagĩtige Newton Karish aya thutha ũyũ ngumo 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 wale wale tu kangara Nieko indi kurega ino njarie cia mundu no ndeto cia mundu tawe ingĩruta nako njogu mĩũria cia mũtitũ cia mari mandĩkĩmenya cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ. Karaihu kundama yofusafusie na ndũkamerie tũmata macio thĩ no gũkorwo ndwĩrĩga mũkinyi niĩndi ngĩona mahinda magũte na ndeto ciaku niĩndi ngĩona mahinda magũte na ndeto ciaku. Atĩrĩrĩ Steve Church ndũkĩgeithĩke mũno no geithio ona Daihatsu magĩtongoria Karanja Black na mũndũ gwĩtwo Baba Njeo Mary Michael Patricia Wachira ona guka PC na Jane wa Gĩthũrai Sukuria wakwa mũna John wa Kĩraini na kũhora wa Muya nĩkĩ tũngĩũrania nawe na ndũkĩrĩ mũiru wakwa na mawĩra maitũ mathiĩte kũhanana ruta wĩra cia mwarĩ wa Wacira we ndũngĩhota ũgĩgo kariri yakwa nĩ kwamba kũhunyũkanga ũgĩgo kariri yakwa nĩ kwamba kũhunyũkanga. Gĩikaragĩrwo nĩ andũ aingĩ gũgĩgatuka kwandĩkwo ti gũgĩciarwo tiga gũtwĩthũnũrĩra wabutwo na ithuĩ ũgakora tũkuonio ũrĩa we ũkũhacwo wabutwo na ithuĩ ũgakora tũkuonio ũrĩa we ũkũhacwo. Njoroge wa Ndũndũri ndagĩkũgeithia ndiĩ kũrĩa Ngai nĩahete gĩa kũrĩa cithiwe sana ũteithio waku ndikwenda nĩndĩteithagio nĩ andũ angĩ arĩa mateteagĩra maikoro boni-inĩ ciene arĩa mateteagĩra maikoro. Atĩrĩrĩ Jane wa Gĩthũrai ona Sukuria wakwa mũna John wa Kĩrĩa-inĩ ĩ ona kũhora wa Mwea na Njeri wa Gathuri na Steve Church Wanyoike the mechanic na Ndirago Famco na Olivia Kefas Jenkins Mwangi Mwesho wa Mero wa Murugaro na Pano Ruwaini na Alex wa Mundia Ona mwaneki wa hana na Gacera Francis. Ketu akagweti. Oyo ahũraga mani wa Ngeci wa Mpesa na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Ngacu gĩthua koina wa Kamacaria na Ciro wa Mbasha. Ona mũndũ gwĩtwo Present ako present. Kĩmotho lefti na mũndũ gwĩtwo Mzee Lining na Shikuka Hadasa. Anjiro Mui na mũndũ gwĩtwo Koika Mam. Steve Tachi aranjĩra twakinya hau twaiga inda. Na niĩ ngaiga ona akĩrĩ ũguo. Hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Izainda. Sergeant Moro agaitha ndũkĩrĩ o kwega ngeithanĩria na ikuru guothe ona kũrĩa pipeline kendũmane ciakuo special kwĩ mũndũ gwĩtwo Chege wa mĩgũnda na Honorable Thuo wa Gacino HSC ona chairman Nyaga na Batia mwageithio mũno nĩ Sami wa Samtak cio nderwo ikinye mara moja nake Minga Steve anjĩra no igua kwanja ũcio wetwo Njoroge wa Ndũndũri ũcio rĩ ũcio mwene nĩ ageithio nĩ Minga Steve na ikari oĩ nĩ akenaga mũno rĩrĩa ekũigua nyĩmbo cia Wandũndũri nake mũndũ ũgwĩtwo Mugiman araiga tũthiĩ kũrĩa kwa wanangangara atĩ maraigire mũndũ no karici tũkiuge atĩ ithuĩ rĩu aya Embu Tito wa Marigiti ndũgeithie Kimu matukũ no maroka mahinda nĩ ma mwene aya mũkorino wa bobo ũngeithanĩria kĩbathithi hambugu wa mũkawa Mwena ũcio wa Mbuvo-rĩ mami nĩ ndũngwe auye aya Cutie ngĩmbĩkagĩra kama karũgama ngĩamba ngĩmĩũmba mwĩrĩ na ngĩnyua tai ngĩamba ngĩroria na gĩcicio nĩguo mone kana ve vandũ bataraũka nĩthondeke ngĩamba ngĩroria na gĩcicio nĩguo mone kana caini cia ũtukũ nĩ ironeka vandũ auye ngĩte ya Embu mwena ũcio wa Mbuvo-rĩ mami nĩ ndũngwe Atĩrĩrĩ Jathiman ũndũkĩrĩ ũkũrĩa flyover Rubis waiga kandi bino kageithio mũno na andũ othe a Rubis ya flyover Gui kaheho kaheho ma ngĩkĩra mwĩrĩ ngarire na ngoro nderu ĩtagwa mwendwa yumaga gangara tene ngĩra kathiũ na kĩrimba twakinya Embu mere ndereba Mwangi athendeke mbathi ngĩra kathiũ na kĩrimba twakinya Embu ĩ mere ndereba Mwangi arũgamie mbathi auye ngĩte ya Embu mwena ũcio wa Mbuvo-rĩ mami nĩ ndũngwe auye ngĩte ya Embu mwena ũcio wa Mbuvo-rĩ mami nĩ Monde witũ happy belated birthday waiga mami ageithĩke mũno Wangari wa Mbũguo mũgũiri gĩthagara unapenda yeye nĩwendaga mũndũ ũno ti ũmũng'amu natonyire kĩnimba ngundeka mwaĩ thirie thoni ĩ cia kwa mũthonua na thĩra mwĩrĩtu ũgwĩtwa Mburacaki ĩ waũmbĩtwo mwĩrĩ ũtarĩ na thirĩ ngomete kĩbĩcĩ arugire andamwakĩrua ĩ bangĩbanga icembe rĩthirĩ rĩa ũrĩmire ona iria nabangĩte ndware Mbuvo-rĩ kwa mũthonua ĩ nanyuire mbere ona iria nabangĩte ndware Mbuvo-rĩ kwa mũthonua ĩ nanyuire mbere mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Famco ageithĩka mũno wĩthagana aya ĩgĩtagwo Almaga na gaceri kaku ageithĩkai mũno one ũguo na baba no mbĩraga akamaro ĩ na njobi mberu ĩ itikathira na tinda akĩmbĩra mwerekera ĩ wanataga coro nĩ cungage na nwanie na iniria kane ndiandiku ĩ tuge nwanie narĩ ngamĩũrĩra ona ngĩcoka niĩ ndianenda kĩrimba menya ĩ nĩ thirĩ Digital Ndũkĩrĩ o harĩa Rwegetha Digital Hardware mageithio sana akiuria aje akiuria kiuoria ni bado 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 Aya. Sunset wa Matara. Aya. Aya. Ejo wa Mũrĩithi ũrĩ on bypass nĩ waigua ũhoro ũcio ngoma ti kĩbĩcĩ ngoma nĩ mũtane ai endete kũhagũra kũrĩa ciana cia Ngai cikaire na wendo ĩna thayũ tondũ ti kĩbĩcĩ pana kĩbĩcĩ Dani wa wadi Geitheka One ũguo mũciĩ witũ iko iko wapi kule njenga wa nyina mukua Roja wa nyama wasarebu jari karatina aya Engineer Robert wale mwake ndothia uraiga kuria thika tu amwe muno ndani ya gucina Ale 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 wapi kule njito fundi hatari we mwana wa embu ate ate ari ogwari wapi kule rumbe leta manyanga paka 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 iko Steve sapa sana mvua twende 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 wapi kule ka wapi kule mamba wamba some hakuhi njuge kiria ki ngoro wapi kule ka Kwamate kibisi kwamane muthuri kwamate kibisi kwamane muthuri kwamane mutane kwamane muthuri uragika atia nake wena ni maundu utangihotana namo tuache kabisa si utoroke uende kabisa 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 kutoroka kama ndimoci ya maundu mangi na mangi kari naku wendo nyitithanagia mundu na muti ningĩ wendo nĩ mũgeria ũmenya gũkaga thutha korwo nĩ ndoi niĩ ndingĩetanirio nawe ningĩ baba no anjĩraga kwĩmenyerera magoti mĩgiyo ĩmwo ndakwendete ngeninĩra ndathũkũmaga ngiringo na rĩtwa rĩaku ngarara ngĩũka no tukũ ndagũtuĩte thebũ yakwa Ndanageria kayo mũrĩmi ngũrie kĩũria ciana waroririe nakũ watoro cithiũrũrũkagia thĩ ta kaini cikwaria thĩna ndĩ muoyo ciakwa ikĩgumĩra ikũmbĩ Njeri wonire matatwaiganana nawe rĩrĩa wagĩire kĩbandĩ ũrugarĩ wa thĩ njeri ũrĩkagia nayo nũgĩraga mũkindĩrio menya gũkamerio nĩ thĩ Wĩmenye Rahabu nĩguo mawakũrĩirio gĩciria nĩ nĩũraeria ciana ciakwa ti mũcuba itũre rĩera-inĩ mũciari ndaciarũkagwo cikũ nĩ thakame yakwa Ng'ombe na mbũri ciakwa wendirie ta gũte tũkabirio harĩa arĩte. Nĩnjiguaga nĩ wahingũrire nduka no gĩtua mwĩrĩ nĩ thoko gĩkwa ndũgakorwo rĩ wiki. Ndathĩnire na riũa rĩmwe. Nyama ya thanduka necirie kũruta cikũ igongona ũgĩcaria ũtonga ngoma rĩho na thakame cikwa kũrema njokeria no tũre ũĩ kwĩ Ngai. Kaya kũhutie nyama ya thanduka necirie kũruta cikũ igongona ũgĩcaria ũtonga ngoma rĩho na thakame cikwa kũrema njokeria no tũre ũĩ kwĩ Ngai. Etagwo mũrĩithi kumi bora na ngwĩraga ũcio nĩ witũ ĩĩ nĩ tũtarainie ingĩtua kũrutia rĩu haha ũrĩa tũtarainie na mũthuri ũcio. Arĩa makoragwo makĩmaka mũno atĩ nĩ ũthire gũthiĩ ingĩthiĩ nginya mũmake no niĩ nake nĩ tũtarainie. Nenengai lesi lesi we Ikukeno ya kinyamete othe gatendera mutaro ni rũĩ na kenyitagĩrĩra mare kĩrĩa gĩothe kĩendewa narĩo rĩu no nginya ũrĩe ĩu nĩũkũmenya atĩ gĩcuma ithegethaga ingĩ nĩkĩ kĩene warĩire mũrĩa ng'ũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩo tanoimaga andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria kũrĩra nĩũkũrĩra no menye Ngai ndericũkwo. Gaka gakinyĩre arĩa othe metumĩrĩire kũrĩaga thithino o hĩtarĩa mbarĩ ya karĩa nĩme. Kaine mũno warĩ burũka ngako mĩgũnda na ndovu tina ngari-inĩ wendagia atũngana na kĩrimũ oigaga ndũngĩkĩoera nĩũngĩendirie kaburoti kene na ndũngĩigua thithi. Kana nĩ tũnini kana nĩ nyingĩ. Nĩkĩ kĩene warĩire mũrĩa ng'ũrũ na ndũtwĩraga twĩke mũcango na ihenya tũrĩo tanoimagara andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria kũrĩra nĩũkũrĩra no menye Ngai. Kana nĩ tũnini kana nĩ nyingĩ. Kaba ũcokie makinya na thutha na wĩyandĩkĩre ngoro-inĩ yaku ndũkarũma ciene rĩngĩ na wĩyandĩkĩre ona icio ũrũmĩte nĩ ũgũcokia. Ngari wagũrago ĩrĩa yoima nĩ mbeca kũingĩha Oigaga atĩ ndũmenyaga na ndũyũ ũkamenyera kũ Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ mũgima nena haki Atũrĩa athiaga magũrũ ta thuraku na ndanoge Nĩkĩ kĩene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga Twĩke mũcango na ihenya tũrĩ o ta noimagara Andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩkia Kũrĩra nĩ ũkũrĩra no menye Ngai ndericũkwo Waheenirie wakaiyorina nĩ mũthuri mũkũrũ Kamũgũnda agũrĩte na thĩna ũkĩmumĩria bara Tiga kuga nĩ kũrogwo mũrĩo nĩ wĩrĩagĩra Nĩkĩo ũranyitwo nĩ ũndũ ingĩ ihana ta cia kwa ngoma Nĩkĩ kĩene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga Twĩke mũcango na ihenya tũrĩ o ta noimagara Andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria Kũrĩra nĩ ũkũrĩra no menye Ngai ndericũkwo Wa maĩ nĩ waigua ũrĩa cita Enderia pasta wa Njoroge mũno Ĩni arĩa gacura Indo ciaku iregũthira nĩ kũgio nĩ mĩrimũ Na ti mĩrimũ ya kawaida nĩ tũmaũndũ bani Ĩraigua atĩ nĩ ũregetha thikũ ithatũ kĩmũrutio Na rĩngĩ ũgekora ũtukũ gwaku ngurumo wĩ njaga Nĩkĩ kĩene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga Twĩke mũcango na ihenya tũrĩ o ta noimagara Andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria Kũrĩra nĩ ũkũrĩra no menye Ngai ndericũkwo Ndĩraigua nĩ ũraruta mĩũthĩ yaika ĩngĩcano Kagũtha thikũ ithathatũ wathamĩtie ta thubana Kinya toro ndũrakoma nĩ kũrĩo nĩ ngũngũni Cirutaga mĩeũ cikĩũranagia kaĩ ũrĩ ũkarĩ Nĩkĩ kĩene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga Twĩke mũcango na ihenya tũrĩ o ta noimagara Andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria Kũrĩra nĩ ũkũrĩra no menye Ngai ndericũkwo Ndĩraigua nĩ ũraruta mĩũthĩ yaika ĩngĩcano Kagũtha thikũ ithathatũ wathamĩtie ta thubana Kinya toro ndũrakoma nĩ kũrĩo nĩ ngũngũni Cirutaga mĩeũ cikĩũranagia kaĩ ũrĩ ũkarĩ Nĩkĩ kĩene warĩire mũrĩa ngũrũ na ndũtwĩraga Twĩke mũcango na ihenya tũrĩ o ta noimagara Andũ arĩa wanacaithia nĩo Ngai ararĩria Kũrĩra nĩ ũkũrĩra no menye Ngai ndericũkwo Nĩ Ngai lesi lesi we Tũtigarĩtie ndagĩka 16 na nĩgetha thaa kenda kinya Tony Njega ũrĩa Kamondo Enderia Madam Janet mũno Ndagĩciamũkĩra ona niĩ ngeithĩrio karĩgĩ gaitũ Kageithio Wanjirũ wake Waka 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 Ene Ngai waka waka Na nĩ wariganĩrwo nĩ kũgeithia aruti wĩra arĩa makoragwo nao kũrĩa mwena wa Ng'etho Wanjirũ witũ Auntie Miriam Aya na Uncle Pade makageithagio mũno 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 sana Tunapenda wao Engineer Philip Gesho Kemaro wa Nairobi Water Naitwa miondoko ya Menengai Barĩa karĩa nĩme ũhoro mwĩ naguo Ĩtũkĩona na kĩene ũrĩa na indo ciana gĩkũyũ akiuga itikoragwo ndokeirwo nũ. Rwĩmbo rũgetwo gĩkuũ kĩa ndũgũ rũgĩtũkinyĩria wega thaa cigana. Amba tige ndũgũtũinĩra rũu to tiruo tũrenda, ũkũina rũrĩa tũrenda. Sasa wa mzee yang ndio hiyo sasa. Atĩ kũrĩa itakoragwo ndokeirwo nũ. Matwambe tũthiĩ njĩra ya ũthoni. Aiya. Kuma gĩtugĩ njũkĩte ũngĩũragĩrĩria nĩ nyonio njĩra njĩra nĩrĩkũ ya gũitĩrĩra gathĩga gwitũ gĩtugĩ mathioya nĩ marorania irũngonete kĩ kaĩ kũrĩa teume metumia thiĩ kabete nyoni rĩera-inĩ ciũmbaga igĩrĩ igĩrĩ nyũmba nĩ nene nyũmba marita titiga twakĩte mwamũko. Rũrũ nĩ rũngĩ o mũndũ ecarĩrĩrie tondũ ndĩ mũmaku nĩ mũhurunjũko gũtirĩ ũngĩtũmwo akinye tikũmũmena no ningĩ nĩ ngũgeta ngwaria na kinyi na nyone na kayũ o mũndũ nĩececere nĩ njĩra ndatema ĩna rĩime rĩitĩke warũĩ wa maina ithe wa maiyũrũ ndagatigwo ngĩthiĩ ũthoni. Tikwegana no ndĩkarembia andũ kwao rũtumo rũrĩ ithũĩro ndingĩkoma itakoine ngathe ĩno yakwa tuonanĩire Naivasha kũndũ kwainagwo gũkĩhunjagio ũrĩa watoririe gĩkuũ ici nĩ ngemi na ndũyũ mũrurumũko nĩ cia kahĩĩ ona kairĩtu nĩ ciugo Ngai arokumio. Oh, my Mary. Ndereba nene maina wa mbete wĩnakũ cekithia ngari na wĩthagathage nĩwe ũgatũtwara ũthoni nĩ njĩra ndatema ĩna rĩime rĩitĩke warũĩ wa maina ithe wa maiyũrũ ndagatigwo ngĩthiĩ ũthoni tiga kwĩgia ũkĩũria gathĩga nĩkũ haica cia kwanyu wakinya Nairobi konja namba nĩ 119. Cekithia ngari na wĩthagathage nĩwe ũgatũtwara ũthoni nĩ njĩra ndatema ĩna rĩime rĩitĩke warũĩ wa maina ithe wa maiyũrũ ndagatigwo ngĩthiĩ ũthoni tiga kwĩgia ũkĩũria gathĩga nĩkũ haica cia kwanyu wakinya Nairobi konja namba nĩ 119. Aya wana mathioya. Na irongo itũ ũngĩkanyonera andũ metagwo Mathioya River Stars ũkamoragia magĩkire atĩa thutha ũyũ nĩo matũinagĩra ngoro ya mũrũthi wana Mathioya. Arĩa megũthiaga ũthoni ũmũthĩ nĩ maicakithirie. Aya. Atiriri macawa wa irimũ ũranjĩra mwĩ kũndũ ũgwĩtwo kĩiria kamakiru kwa mũndũ ũgwĩtwo kĩrĩro mwĩna rukambe na gakure na njehwa wa njara macawa witũ geithĩka mũno sana na niĩ ndiũĩ njĩra kwanyu nĩ ĩrĩkũ ya gũthiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo gĩathiĩko na ũngeithanĩrie gĩathiĩko iyo nĩ gĩbandĩ ya gĩthũngũri wana bimilioni superstars maraiga mbotige we Ndũreke twambe tũine rũrũ. Rũrũ nĩ kawendo keho ka gacoo rĩmwe. Ithoni cigana ta mwendwa wa iratĩ Ngunyonia mathara mbere ya andũ. Wendo mwambe mwendwa no gatiriwo ngwĩre ũkagĩa mĩri wa iratĩ. Ũrimũrĩra ithuĩ ũkĩingĩra mwĩrĩ wũi no gũcoka kuma ngwĩre nĩ ũrirũ. Njogu ya trench coats geithĩka mũno. Ũraiga mũciari wĩ hau ena wanu ũbai. Wairate nĩ ũkũraine wega na ũru ia ningĩ ciĩko mbere ya mĩario mwendwa Kĩama kĩarĩa kurĩra mena gathĩna wũigue tũteithanagia tarĩo thĩna wakwa Ndikwĩgana ndiregana no ningĩ ũririkane tondũ nĩ tũingĩ Atĩ gĩthua koino gĩgũtitũire indo ciene. Ũrĩa kaigaga gatarĩ kanyite rĩ. Tiguo kaigaga gekĩrwo moko. Cindo ciene itirĩ ndokeirwo nũ. Nyita kĩu no rũmie. Na mĩario ĩrĩa twarĩire mĩrũ wũigue ngũtwarĩte ũkone Mauti Kenya Ngakũruta heho-inĩ yarĩ muru mwena ngagũceria wone ũtonga wa Kenya One athũngũrĩra mokĩte tu wa Kenya riri ũrĩa ũtũmaga moime rũraya Ririkana rĩrĩa twarĩ Mauti Kenya wũigue twĩ werũ-inĩ tũkĩrorera nyamũ Nagondereire ngari-inĩ ũkĩnjarahũra mwena ũkĩmbĩria wona mĩrũthi ĩgĩũka Ũkĩnjĩra ndariũkĩra nĩtũkũrĩo wũi ningĩ tiga gũtiga tũgakua nawe. Ihinda nĩ inyinyi rĩa mĩario mĩingĩ mwendo mũthĩ tũgũkĩte kuona aciari akwa Kĩmamenyithanie na aciari akwa ngwĩre na arata akwa nĩguo tũhoyo iki Wendo waringa kanua waiga ndũnjũĩ wũi atĩ nĩwe ũkona nĩ ũrĩa ũgakũhikia. Kwaria ũira wa ma ndikwenyerekia rĩngĩ kana njite maithori nĩ ũndũ waku Ũnyinyi wakwa wothe wawaitagĩra thĩ wũi nĩmagũtire nyoni njega mwera-inĩ Bye mwendwa wakwa ona Petero ngwĩre akanire Jesũ ndagĩka ya mũico Bye mwendwa wakwa ona Petero ngwĩre akanire Jesũ ndagĩka ya mũico. Hata Petero alifanya ile kitu. George Mwangi wa Rice Traders, cheza na BSS, alifanya ile kitu ya kianani. Aya, nĩguo kana tiguo? Ati muthire gũkũngũĩra wanuo bae kũ njogu ya trench coats kũrĩa kwa mĩrĩng'endo wa Mbũguo wa UK. Ĩni mena maitũ wa gwĩtwo Grace Gathani wa Mbũgua na gĩthũra ibote bae gwa cũcũ wa Mbũgua. Aya, no kĩgeithie rĩothe mwĩnao kũu nginya kĩgamba wa Ngarariga, wasalimie wote. Hata Petero alifanya ile kitu. Aya, Kavurora, usione ni kama wewe tu. Anasema hata Petero dakika ya mwisho alifanya ile kitu. Kwinya lesi lesi. Hata wewe ulifanywa ile kitu ama nini namna gani? Gĩthua koinĩiga gũtirĩ andũ metagwo karĩa nĩme gũkũ. Ndio hii, ndio hii, ndio hii sasa hii. Ndio hii sasa. Na tondũ nderwo mũrũ wa mũndũ. Mere tondu wa kumera thakame yao ni ukorio. Mimi nitasema we karia ni memba dirisha bwana ni naku. Wanyonire na kenjera ni wagwa na ni mwanake. Nokire namba cia thimũ nje ningeyonera rirũ. Ũkiuga kwanyu wĩra-inĩ ũkoragwo rĩ mũciĩ. Ndũkanyandĩkithia wĩra tũrĩ na mũrũ wa maitũ. Ĩgithĩ ũrĩ kwanima ndiona ndũrĩ wĩra ũrutaga. Nginya namba iria cia thimũ waete ciarĩ cia bakũ. Wanjĩrire ngũrere mũrũ wa maitũ mwandĩke. Ũkiuga ing'ang'iria nene nĩirenda kĩndũ kĩnini. Ũkĩra mũrũ wa maitũ mũkoma theri mwanake. Thikũ ici maticona gwathiĩ ũke na 5,000. Ĩgithĩ ũrĩ kwanima ndiona ndũrĩ wĩra ũrutaga. Nginya namba iria cia thimũ waete ciarĩ cia bakũ. Wanjĩraga ũnyendaga nduke mũtumia waku. Ndũkanjĩra ndetĩkĩra tũrĩikaraga rorecio. Nginya nyũmba ya gũkoma Nairobi ndũrĩ makao. Wĩ ũkomaga irabu-inĩ mwanake ũrĩ konimani. Ĩgithĩ ũrĩ konimani ona ndũrĩ wĩra ũrutaga. Nginya namba iria cia thimũ waete ciarĩ cia bakũ. Nĩnditega na andũ ano ta thamaki mwanake ũyũ. Ningĩ nditonyaga ngari atĩ tondũ nĩ yaruruma. Ndũkahe namba cia thimũ atĩ ũnjige igũrũ igũrũ. Ũrĩrũ ĩna mambere na kuona tũtete mbaũ. Ĩgithĩ ũrĩ kwanima ndiona ndũrĩ wĩra ũrutaga. Nginya namba iria cia thimũ waete ciarĩ cia bakũ. Ndĩrerirwo nĩ ũroetwo mĩaka mũgwanja mwanake. Atĩ wendetie Nairobi ũkoiga yothe nĩ yaku. Ũgaikio ngono gĩtuĩka no nginya ũkaũrio cũrũ. Ũramũithikiri tangania ningĩenda kuonwo nawe. Ĩgithĩ ũrĩ kwanima ndiona ndũrĩ wĩra ũrutaga. Nginya namba iria cia thimũ waete ciarĩ cia bakũ. Aya, cheza na kuinja nesi we. Na ngeithĩrio Salome wa Fresh Meat arĩa kũrĩa mwena wa Bureria Naikuru. Wanjĩra mwena kabro kabro. Ũmũthĩ mũtirenda maũndũ maingĩ. Barĩa karĩa neme siku inakuja. Kĩmenyithia kĩmenyithia kĩmenyithia. Barĩa karĩa neme. Wĩ ndagĩka cia kũrĩkĩrĩria no kinyanagio ngiumbũranio marĩa mothe ũrekĩra nduba-inĩ no nginya makarehwo theri-inĩ. Barĩa karĩa nĩme kĩmenyithia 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 wanĩrĩrwo arĩ thaa 9 kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ndundu ya athuri a kĩama kĩa kaunti-inĩ ngũrani nĩ maiguanĩire gũtua rika rĩa imwana iria cikũrua mwaka ũyũ rika rĩa SHA. Makinyanĩirie mwerekera ũcio makiuga ndereti ya SHA nĩyo ĩkoretwo ĩkĩario mũno nĩ Akenya a ikĩro ciothe. Athuri acio mekũgomanĩte mwena wa Ruiru kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngige aratũmenyithia. Ndundu ya athuri a kĩama kĩama ĩtũnganĩte mwaki-inĩ wa Gatong'ora Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ĩrĩanĩire ndegwa mbere ya gũikara thĩ na gũcira na mũthia mũthia magetĩkĩrania na mũgambo ũmwe gũtua rika rĩa imwana cia mwaka ũyũ rika rĩa SHA. Gũkĩte o kũheana irua, rĩtwa rĩa irua nĩ tuma na marĩtwa 8, no thĩinĩ wa marĩtwa 8 nĩ twacagũra rĩtwa rĩmwe rĩrĩa twauga tũkũmahe rika rĩa SHA, tondũ SHA nĩyo ĩrauga mũno. Ciothe cia athuri a kĩama kĩama tũiguithanĩirie atĩ rika nĩ SHA. Athuri thai, patron wa Kĩamba nĩetĩkĩtie atĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũnyitĩrĩra wega na nĩ ũgũthiĩ na mbere wega, ciana citũ tũgacurithia wega, nĩ igathiĩ na irua rĩega na Ngai amahone. No hihi nĩkĩ kĩracangĩire na gũcũngĩrĩra athuri aya gũtua rika rĩa mwaka ũyũ SHA? Na thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ kuma tene irua rĩaheanagwo na kĩrĩa kĩrathiĩ hĩndĩ ĩyo na ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kahinda gaka, tondũ nĩ ũhoro ũcio wa aya makauga ti njega na aya nĩ njega, ithuĩ tũkauga kĩrĩa tũkwenda, tũkwenda rĩtwa rĩu nĩguo ciana citũ itũre iririkanaga na itũre imenyaga athuri nĩ marĩ kuo na nĩ mekaga ũrĩa gwekagwo nĩ amaithe maitũ. Athuri aya marauga mararĩ na marĩtwa 8 ma gũcirĩra, amwe makĩenda rika rĩa mwaka ũyũ rĩtwo rika rĩa ihinda rĩa mbara. Kũrĩ andũ mekugaga tũrĩtue rika rĩa kahinda ka mbara, tũkarigwo nĩ mbara ĩrĩkũ ĩkuo. Tiga gũcokanĩria andũ maracokanĩria na kanua rĩ, gũtirĩ na mbara. Jivo wa Gatong'ora Joses Ntwiga akiuga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũgitĩra ũndũire wa ndũrĩrĩ citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩrĩra gĩkĩ njigua gĩkĩega tondũ nĩ kĩrĩra gĩa itũkĩ cia bũrũri kũrũnga ndeto, kũmenyerera ũrũmwe, kũmenyerera mĩtugo, kũmenyerera ũtũũro, na nĩkĩo ũrona ndereti ya kũgimaria ciana citũ kĩewa rĩtwa rĩu rĩa SHA nĩ rĩega, na kũu nĩ kuonania athuri aitũ nĩ athomu. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũgĩtigana na icio cia rika rĩa SHA, Akenya nĩ mang'ũrĩkĩtio nĩ kambĩini cia tene iria President William Ruto ambĩkĩte mĩaka 2 mbere ya ithurano nene. Maroiga mĩcemanio ĩrĩa President akoretwo akĩgomithania thingira-inĩ wa iregi ndĩrĩ na umithio tiga kwĩhũrĩra ndebe. Na Akenya aingĩ maroiga thingira wa iregi ũcenjetie na gũtuĩka kĩwanja gĩa kambĩini na gĩtumĩro gĩa kũnyagia mbeca cia ungumania. Na ikinya rĩkũmithĩtio ona nĩ atongoria mũng'ethanĩro makiuga President arananga mbeca iria ibataire kũhũthĩka tabarĩra-inĩ cia ũkũria ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratũmenyithia. Mĩaka-inĩ ya na hau gabere thingira wa iregi woĩkaine ta kũndũ gũtĩĩku na gũtangĩingĩrirwo nĩ mũndũ oro ũguo, kumana na gĩtĩo kĩrĩa thingira wa iregi wahetwo ũrĩ mũciĩ wa mũtongoria wa bũrũri. No thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ President William Ruto nĩ akoretwo akĩgomithania ikundi cia makiri ma Kenya mĩcemanio-inĩ thingira-inĩ wa iregi, ĩrĩa mĩingĩ yayo yonekete ĩrĩ mĩcemanio ya kwĩhũrĩra ndebe mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Wanalalamika ya kwamba nimeyafungua makao haya yakawa ni makao ya watu rejareja, ati nimeshusha heshima ya State House. Mimi nataka niwaambie sijashusha heshima ya State House, nimeinua heshima ya Wakenya. Nĩ ndeto ĩrĩa aikari a Moro maugĩte thingira wa iregi nĩ ũcenjetio na gũtuĩka kĩharo kĩa ũteti, ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ ya gĩconoko kũrĩ bũrũri. Kwa marĩtwa njĩtagwo John Njoroge, mũikari wa Moro. Tene ũrĩa tuoĩ State House rĩ, kwarĩ kwa gĩtĩo na gũtiĩkagĩrwo maũndũ na moteti, na rĩu atongoria macoketie ngari mũciĩ, President nĩ acoketie ngari, mĩcemanio rĩu ĩgakorwo ĩ State House, na tene tuoĩ mĩcemanio ndĩekagĩrwo State House. Na gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ ho mbere gĩa State House nĩ kĩnine Biũ, tondũ rĩu ũcio rĩu ũroneka nĩ mũciĩ wa ũteti biũ biũ rĩu. Rĩu ona tũtirĩ akenu biũ ona. Tũkuga nĩ mbia ciranangwo cia Kenyans tondũ rĩu State House ĩtuĩkĩte mũkawa wa kũrĩo breakfast ona ranji na andũ na kũinũka na kĩondo kĩa mbia ngiri ta ikũmi ikũmi. O ta ũrĩa kwerirwo atĩ State House mbia cigĩtwo kũu na macontainer na nĩma nĩtũgwĩtĩkia tondũ oro mũthenya kwĩna gĩkundi kĩrathiĩ kĩa andũ makiri na makiri arĩa marakorwo makĩgĩra mbia. Oho nĩmekĩrĩire nganja kũrĩa mbeca iria arĩa marathiĩ mĩcemanio-inĩ thingira wa iregi maraheo ikoretwo cikiuma, magĩkũĩra nĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkoretwo gĩkiungumio nĩguo kũrũgamĩrĩra mĩcemanio ĩyo. Ta rĩu tũrona aini, ũkona mapasta, ũkona arimũ, othe maretwo State House gũthiĩ gwĩka mĩcemanio, na makiuma kũu makauma na mbeca nyingĩ, ũkaigua mauma na 10,000, na bado ũkona nginya andũ a nduthi. Rĩu ona kĩũria kĩnene mũno rĩ, mbia icio cirauma nakũ? Tũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ Dr. William Ruto ataraikia maitho mĩena ĩrĩa ĩngĩ? Ongorwo nĩ capitation, arimũ nĩ kwenda marenda kũingata ciana kana gũcokia ciana mĩciĩ. Acio nĩ arimũ a university, onao nĩ kũgoma maragoma nĩ ũndũ wa mbeca. Acio naguo nĩ SHA, onao no inegene. Twakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Dr. William Ruto na thirikari yake matangĩamba gũthondeka kũu handũ ha gũthiĩ kũgũrĩra andũ ranji kana kũhe andũ mbeca kũrĩa State House. Arĩa maretwo kũu ũgakora kwĩ aini maretwo, kwĩ arimũ maretwo, nĩ maraheo mbia. Mbeca icio rĩ, tũkarigwo irauma nakũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Na nĩ hĩndĩ twatigarĩte thaa 9 hĩtũkie ndagĩka 7 makobi. Makofi ni ya kilo 1 2 3 kaende. Tena. Tena. Fuga. Fugua. Tosha gari. Ona ithe ndĩrona nĩ hagĩrĩire ũguo. Ĩĩ ndĩragĩrĩire makobi. Vile inafaa. Ĩĩ ma kilo. Makobi ya kilo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Makobi mingi. Macio mangĩ matandatũ uma namo. Makobi kana? Ĩĩ. Manemu. Manemu ndinatambũrũkĩrio nĩ ngũria Ngigĩ. Ĩĩ. Anjĩre manemu macio mangĩ matandatũ mararĩ marĩkũ. Ehe. Tũkĩone kana nĩ tũngĩrekire scrutinization tũkĩmenye kũrakinyanĩirio mwerekera ũcio atĩa. Ĩĩ. But makobi ya kilo imeingia. Imeingia. Vile inafaa. Vile inafaa. Bas. Athuri magaithĩke mũno. Ũkinyire kũu. Ndiona ndiuma hau. Ĩĩ. Otherwise kiumia kĩhana atĩa? Kiumia nĩ kĩega. SHA ĩrauga atĩa? Ĩ SHA rĩ. Bũrũri ũyũ rĩ. Bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Mũno. Guo mwenyewe Ona rĩ. ndigagwo arĩa matarĩ Kenya mekaga atĩa. Guo mwenyewe rĩ. It's a comedy. Guo mwenyewe nĩ comedy. Ũtegũbatara gũtinda ũgĩthekio nĩ akarwĩmbo na akamonde rĩ. Bas. Nĩ ũtheketio nĩ bũrũri ũyũ. Ĩĩ. Rĩu nginya rĩ ciaroria kaĩ kwahĩtana rĩu ngakĩrigwo. Ĩĩ ti gũthũku. Makobi ya kilo ona wĩrĩga rĩ nginya kwĩrwo bunga na Ĩĩ ona bungua. ndirĩ njĩrĩgĩte hĩndĩ ya mzee Daniel Moi. Rĩu nĩ magemirio mũno atĩ mosquito mosquito crash it. Makobi marĩ. Hakuna no makobi ni ya kilo. Kufunga na kufungua makobi ya kilo. Mheshimiwa Rais mtukufu azungumze nasi. Ĩĩ. Rĩu gũkĩhana ũguo. Ĩĩ. Rĩu arĩa mena ciana makĩharĩria imwana. Rĩu ũguo nĩguo kũrĩ. Na gĩtĩo nĩ twekĩra rĩu kĩagacĩra. Ĩĩ nĩ twagacĩra nĩ twakindĩra. Rĩu tũngĩgakũra makobi ma kilo twĩke atĩa? Surely. Yes, Surely. stakeholders. Nĩ twakindĩra ndeto icio. Anake nĩ rika rĩa cha. Tondũ andũ a kũrĩa Njĩrĩ nĩ rika rĩa cha. Warĩrie mau mangĩ. Ũkorwo nĩ ũgũtambũrũkangia mangĩ ũthondekere mũthenya ngĩinũka. O ta kuma ũndũ ũngĩ mwerũ. Sawa. Haya. Alright, na weherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Woya kanya ga kũgũra kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera Citizen Duka kana download app ya Viusasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu. Cagũra kĩrĩa ũrabatara na ũkĩrĩhĩre. Nao Citizen Duka makũrehere nginya hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma Nyairobi. Nũ wĩhokeire gũkuĩra andũ arĩa wendete? Ĩ nũ wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru? Ona nũ ũcio ũkuaga indo ciaku? Nũ ũgũtwaraga wĩra-inĩ ona kĩwanja-inĩ kĩa ndege na gũkua mathaa ma ũtukũ rĩrĩa wĩna mĩhang'o? WeGo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na WeGo. Ũkũ download WeGo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuona ũcamba. WeGo, let's go. Rĩmwe maũndũ ma hinahi magũmagĩra mũndũ tondũ makoraga andũ maũndũ. Mwana akarwara ihinda anga rĩa gwĩka atĩ anga nyũmba nĩ ĩkinyire ndũrĩ ũrarĩha, anga nĩ ũnyitirwo nĩ thabarĩ cia naihenya, rĩu nĩ ũrore naku na ndũrĩ ona kĩ thimũ-inĩ, ndũrĩ ona kĩndũ kĩrahũrana na kĩngĩ. No kwĩna mũrata ũretwo My Mobi kũrĩ we mũruti wĩra wa thirikari. Haha nĩ ũkwĩgwatĩra ngombo ya hinahi kũgerera thimũ yaku ya guoko hatarĩ marĩhi, hatarĩ referrals igwĩtio kana payslip ũrabatara atĩ nĩgetha ũheo ngombo ĩyo yaku o thimũ yaku tu, na wone nginyanagia ngiri mĩrongo ĩrĩ ũkĩnengerwo ndagĩka-inĩ ĩyo. Na mũcara-inĩ ũyũ ũroka rĩ, nĩho tũkarenga ngiri icio 200 na njahĩrĩra cia iria igũgĩkorwo igĩciarĩte. Agakorwo wĩ thĩinĩ wa system, ndikwenda wetagĩrĩra rĩrĩa mweri ũgakinya mũico atĩ ũtũre wĩgiĩkaga ona thĩna waku wĩkonotete. My Mobi ĩkuo nĩgetha ĩgũteithĩrĩrie. Star 531 hash nĩyo namba yao, ũcagũre My Mobi Civil Servants Emergency Loan na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe, ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ, kana namba ya kĩbandĩ gĩa bũrũri, na no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ, na mbeca cingĩre thimũ-inĩ. Marĩhi ma ngombo ĩno nĩ mahũthie na irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũyũ ũngĩ ũkĩte. My Mobi, quick cash bila drama, uko sorted. Star 531 hash o rĩu. Nĩ 9 ĩna ndagĩka 12. Rĩu nĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa View Travel tondũ nĩ ndĩrakira ngeciria andũ me hau ngwenda mũno nĩ mabataire gũkorwo makiumagara ũguo mathiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ ambe macenjanie rĩera, ti gũtinda na haha kamondo. Rĩu reke nyambe ndũthiĩ gũkũ kwa andũ megwĩtwo View Travel mabangĩte maũndũ mahana atĩa, especially tondũ ndĩreciria nĩ tũkwamba gũvuka border thaa ici, although tũngĩenda no tũthiĩ nginya kũrĩa Dubai kana Cape Town kana Singapore kana Malaysia, ĩĩ ũguo, na maũndũ makorwo makĩrĩ sawa sawa. No haha na haha kĩanda gĩkĩ gĩ haha gĩgwĩtwo kĩanda rĩ, ona haha Diani rĩ, kũndũ kũu ndiaiguire ta kwĩ rĩera rĩũru nĩ ũndũ wa andũ arĩa mathũraga kĩrumbera kĩrĩa kiumaga kũndũ kũu. Ndonire kwĩna karĩera kahoreru kuma merĩgana. Rĩu ngwĩciria andũ megwĩtwo View Travel no matware mũndũ kũu, na ndarora package ciao nĩ thaka tondũ nĩ thikũ 3 ũkarara thikũ 3 kũu, na hena mĩthenya ya gũkĩũmagara na gũkĩhũndũka, na magakorwo magũbangĩire rates njega mũno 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 makĩria, iria ũngĩthiĩ wĩ wika, iria ũngĩtwara famĩlĩ yanyu kana yaku, iria ũngĩthondekera ciana we ũrabanga trip ya thukuru, ona arĩa mangĩhota gũkorwo magĩthiĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo team building. Rĩu haha nĩ ũgũkuo na SGR na ũcoke ũrutwo kũu kwa SGR ũtwarwo mũkawa-inĩ na no magagũcokia. Kumanagia na hau rĩ, nĩ mũkawa ũrĩkũ ũrenda gũthiĩ? Ta nĩ tũtue wathiĩ Jacaranda Indian Ocean Beach, half board nĩ ciringi 29,190. Harĩ na Leopard Beach Resort nĩ ũkũrĩha half board 37,200. Ũngĩenda gũthiĩ kũndũ gwĩtwo Neptune Village nĩ 44,860 na ciringi. Diani Reef Beach and Resort and Spa nĩ 55,700 na ciringi. Rĩu rĩ, ũkwenda gũgathiĩ kũu gwĩka atĩa na atĩa na atĩa na atĩa? Oya namba ĩno nĩgetha mũbangane, ona niĩ no ngũkĩmĩoya nĩgetha ngĩmenye ngũgĩcokanĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ na ndĩgĩbange atĩa na nĩ atĩa ũkũrũgamĩrĩrwo na nĩ atĩa ũtekũrũgamĩrĩrwo. Ĩni 0703 254 254. Andũ mambĩrĩrie gũcokanĩra mamenye ũrĩa ngũthiĩ kũndũ kũu kũrerwo kũu kũretwo Diani, mambie gũcokanĩrĩra na gũthondekwo WhatsApp group na admin nĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩgetha thiĩ kũ kũrĩa Diani. Na Pepsi ĩno ĩhĩhĩte wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa ona ĩno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega, reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ, ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici, niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime? Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretia rent mweri wĩ kona, na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ, no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haiya, koguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara guarantor. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera Maĩ Mobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Wĩ bundi, wĩ mwaki wa nyũmba, nĩ ũkoragwo ũkĩenda indo cia hardware, nĩ wĩiguĩte cia Heritage Mabati? Mabati ũkĩgita nyũmba yaku kana ũkĩhũrĩra mabati maikaraga ihinda iraya, ona rangi wamo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩehera. Kũmenya ici cia Heritage Mabati, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ĩ hihi ngari yaku nĩ ĩraruta thauti ũtaramenya nĩ yakĩ? Ndũgeterere thũke. Mweri wa kenda nĩ mweri wa kũmenyerera ngari yaku gwa Sifau Mobility rũhonge-inĩ rwao rwa Nyĩrĩ. Rehe ngari yaku ũheo motungata mothe ma ũthũrimi wa breki, suspension na taĩri hatarĩ marĩhi. Oho nĩ ũkũheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% ũtungata-inĩ o wothe. Ofa ĩno ĩraheanwo mweri-inĩ wothe wa kenda. Book ũmũthĩ onawe ngari yaku ĩthũrimwo. Hũra 0705 112081 waranĩrie na Pauline kana 0719726086 waranĩrie na Alice, kana ũtũme email kũgerera nyeri-booking-cmke@sifau.com. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca. Ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Sasa iko hivi, nĩ kũrĩkĩrĩria harĩa ũguo tũkĩrĩaga rwĩmbo hatarĩ ũhoro wa gũtinda tũkĩrĩa marĩgu. Na rĩu ĩno nĩ yambĩrĩria kũruta mawĩra marĩa ĩtatũmĩtwo ĩkarute kuo. Ũndũ ũcio ngamĩra ũkũrũgamĩra hau na ũkire o rĩu, tondũ ici ti thaa cia maũndũ macio ũrakorwo ũgĩka kahinda-inĩ gaka. Ici nĩ thaa cia kũrekereria na rwĩmbo, rwĩmbo rwa Peter Kegia. No ndakwĩraga sasawa nake ũrĩa ũrerwo ine rĩ, ambire gwĩka mĩnduru haha. Kai. Ndakwĩraga ũtige ioru maĩnia ĩndĩ nĩgoka. Ngai atũme mũraika atũninĩre mathĩna maitũ na Mũtũri mũno eri watindagaga. Ririkanaga ũrĩa watuagĩra ng'ombe itanjĩgĩta muru. Maĩ matahaga rũĩ, gĩthima gĩa gwa kabere nĩ gĩagũtuĩte rĩtwa. Maĩ matahaga rũĩ, gĩthima gĩa gwa kabere nĩ gĩagũtuĩte rĩtwa. Ndakwĩraga nawe wonage tarĩ itherũ, ĩndĩ nĩgoka ũrĩe wega na ũnyue wega. Tondũ mũtũri mũno eri watindagaga. Tondũ mũtũri mũno eri watindagaga. Oh my dear, my sweetheart, I love you. Thĩna naguo ndũrĩ mĩri, tũngĩkũhikia twakomaga ikũmbĩ rĩa maitũ. Ngai ndarĩthome atũĩ, nĩatũrutire andoro agĩtũtwara ya ihiga. Ngai ndarĩthome atũĩ, nĩatũrutire andoro agĩtũtwara ya ihiga. Ndakwĩraga nawe wonage tarĩ itherũ, ĩndĩ nĩgoka ũrĩe wega na ũnyue wega. Tondũ mũtũri mũno eri watindagaga. Tondũ mũtũri mũno eri watindagaga. Marĩa weriragĩria, Ngai atũrathimire na akĩongerera mangĩ. Kweri nĩ mwĩhokeku, ambararagia ngegatuĩka gĩtonga gĩa itũũra. Kweri nĩ mwĩhokeku, ambararagia ngegatuĩka gĩtonga gĩa itũũra. Ndakwĩraga nawe wonage tarĩ itherũ, ĩndĩ nĩgoka ũrĩe wega na ũnyue wega. Tondũ mũtũri mũno eri watindagaga. Tondũ mũtũri mũno eri watindagaga. Aririkana ũrĩa ndatuaga kahũa kwa nyoka, ĩna kwa woka, acangia burenji. Marĩa weriragĩria, Ngai atũrathimire na akĩongerera mangĩ. Kweri nĩ mwĩhokeku, ambararagia ngegatuĩka gĩtonga gĩa itũũra. Kweri nĩ mwĩhokeku, ambararagia ngegatuĩka gĩtonga gĩa itũũra. Ndakwĩraga nawe wonage tarĩ itherũ, ĩndĩ nĩgoka ũrĩe wega na ũnyue wega. Tondũ mũtũri mũno eri watindagaga. Tondũ mũtũri mũno eri watindagaga. Hapo hapo, Danielima, Ilario, hapo hapo, Ika ika. Ai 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 ai. Areke, anoneke, areke, anoneke, aregani. Aya, Sani Alima, ndiyo hiyo mũndũ ũgwĩtwo Mwalima na Karura Karura. Njoki ngwenda ũnyumbũrĩre atĩ niĩ ndũnyenda, handũ handũre ngũrũmagĩrĩra o ta kagui, na ngoro-inĩ yaku gũkorwo nyandĩkĩtwo na coka ona kamba ũnyumbũrĩre. Njoki ngwenda ũnyumbũrĩre atĩ niĩ ndũnyenda, handũ handũre ngũrũmagĩrĩra o ta kagui, na ngoro-inĩ yaku Ngũkorwo nyandĩkĩtwo na coka ona kaba ũnyumbũrĩre. Rĩrĩa tuonana nawe njoki wendaga tũrĩe ndeto ciũrĩa tũrĩthiaga ndaci tũkĩrĩaga maica thutha-inĩ nĩ wendaga ithako na no ũĩ maciaro kaĩ tũgũtũra twĩ tinĩnja ona gũtuĩka gweterera kwerirwo ti kũinaina nĩ ngwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica we ndũgũtũra wĩ mũirĩtu na niĩ ndũre mwanake tene nĩ tene thutha mũgiano. Tũkĩrĩaga maica nĩ twagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtua cira tuone gatithio kana karĩkĩro. Ingĩenda ũndere kahinda na niĩ ngũtere gaku nĩ ngwetereire o kũigana tũkĩrĩaga maica nĩ twagĩrĩirwo tũikare thĩ tondũ megũtua cira tuone gatithio kana karĩkĩro. Thutha nĩ mũgiano gũtirĩ wĩriraga ndari agĩthiĩte agĩcoka kwenda kũmenya kana nĩ mĩguĩ yakwa ndĩraitanga na ngĩma nguyo irĩ thutha. Tene nĩ tene njoki wakwa thutha nĩ mũgiano gũtirĩ wĩriraga ndari agĩthiĩte agĩcoka kwenda kũmenya kana nĩ mĩguĩ yakwa ndĩraitanga na ngĩma nguyo irĩ thutha. Alex wa Jamii Pishori. Itheka muno. Alex ũranjĩra mũheci wa Sibiria gwĩtwo Ndegwa Jevik na arata ake othe me mĩtambo-inĩ ya Inoro na niĩ ngaiga asante sana. Njoroge Engineer Photos geithĩka mũno na ngoro ũranjĩra wĩ kũrĩa PGH ya Naikuru kuma wa mwambĩrĩrio. Woi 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 andũ a nduthi tũgerie, andũ othe arĩa tũrahũthĩra bara hũthĩria barabara kei tũgerie. Mũthuri ũyũ aranjĩra arathikĩrĩria rĩo kabarĩ-inĩ kũrĩa thibitarĩ wa Nakuru PGH thutha wa kũringwo nĩ boda boda. Pole sana, nĩ ũgũka wega. Nĩ tũkwĩhoka Ngai nĩ ekũruta wĩra wake wa kũhonia na warigitani acio magĩteithio nĩwe no magaire ũgĩ ũcio. Tulitwara kahora pole pole wa mami omenyage ndĩ mũno wendo ndiũĩ mũno ihinda ũrĩ ona rĩo rĩnene ta kĩmbĩbi mwĩrekereirie ngoro mwĩrĩ nginya meciria niĩ kuma ngũmenye mwaka ũmwe nĩ mũthiru na ndirĩ ndatumũra kanua ngauga wa mami karĩ ndoaga itheri pole pole wa mami karĩ ndoaga itheri SK Darito Ndeithagĩria Francis Rĩrĩa ndakũmenyirie ũgĩkenia ngoro yakwa ndaugire ngũkinyũkia o kahora kahora kaba ndaigue kũkinyia gũkĩra coti kabi kũrũga wa Wanjikũ ngwendete na ngoro ĩmwe korwo mwĩrĩ wa mũndũ ũhingagwo na nati ngathiĩ kwa makanika ndĩmuoe thubana ũyũ wakwa igũrũ tũrute ngoro yakwa ũnengere Juliet wone nowe wiki tu we nĩwe irirũ rĩakwa rĩakwa nowe wiki kuo we nĩwe irirũ rĩakwa rĩakwa nowe wiki kuo Tiga wendo mũirũ na mwerũ endo niĩ ngũkwĩhoya no ũbundithie wendo tondũ ona ndũrũme ĩcurĩirio mahuti nayo ĩkũrĩa nyeki wendo-inĩ ndĩkĩrimũ Koroga and a million others tondũ wanyita njara wacoka wahiũke wendo-inĩ maiga manyitaga F for failure akamataikari watho wa rũĩ niĩ ndaigua ngunyĩrĩrĩ tiga ihenya wa mami kahora mũno baby Juliet hati kwĩyugithia wendo nĩ kũigua njiguaga Juliet hati kwĩyugithia wendo nĩ kwanũra F hatarĩ gũcoka na thutha F for failure aya Mũthĩ nĩ mwaka thimũ yakwa kaũndũ karĩa i nginya kahangi tũtimenyerete inegene Aya. Mkono juu kama wewe napata F kwa mapenzi. Koroga raiga wene karibu kia wendo. Mkono juu kama wewe ukiingia katika mapenzi unapata F for failure. Mkono juu, wacha ibaki juu, usione aibu, wacha ibaki juu. Na arĩa maraiga mekuo wendo-inĩ mũno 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 sana mĩtandiũko na mĩgiano na maũndũ ta maya anga ti ta magaga Joyce wa mama Samido Samido Kĩndũ gĩothe kĩ mũrĩo he magego nĩ thumu Wendo witũ kũra kĩhumo nĩ niĩ mũhĩtia Nĩ kũigua ũru angĩkorwo rĩumagarire Orateanĩrĩrĩko irarĩcitwo nawe Orateanĩrĩrĩko irarĩcitwo nawe Hatirĩ kĩrĩko na kĩmũingĩririkana Nĩ mbara ya heho ũhũraga kaga thayũ Oyage ũrara kwana niĩ ta itarĩ na gwakwa ĩ Reke ngweherere wĩtware na niĩ ndĩtware Reke ngweherere wĩtware na niĩ ndĩtware Wendo witũ umĩte kũraya Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe Ĩtakura ĩgwatagia rũhuho Nyonia na ciĩko ti rĩrĩa watũragia ũrimũ Mofan no ũrendia avocado macio ũrauga ndekire ũrauma gwakwa ndĩrirĩte rĩkũrũndwo ndĩrega ruoro ciakĩyumbũra ndari ndahũragwo mũno ĩ amũre gakĩrwerirwo ndere gakĩhetwo amũre gakĩrwerirwo ndere gakĩhetwo kanatia Samburu Itĩo iria ndĩrakũhete ũraitĩrĩire thĩ ndĩrakwendete ngĩriganĩrwo niĩ mwene na ndũngĩconoka wanyona ũkerĩrithia ĩ maithori maku mũrambu nĩndamenyerire maithori maku mũrambu nĩndamenyerire wendo witũ umĩte kũraya nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe ĩtakura ĩgwatagia rũhuho nyonia na ciĩko tirĩrĩa watũragia ũrimũ Kĩnyanjui wa Winston Homes enderia andũ manyũmba biũ Nguĩte ngoro no ngwendete mweri ũyũ wene mũira nĩ niĩ ndakũrutire gwa aciari aku ngĩmera ndia nĩ ndĩgũtĩkagĩra kĩaĩ nĩkĩo ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere ciana nĩkĩo ngũkũria ũcoke mũciĩ tũrere ciana Ndĩratuĩte itua ngĩhĩta ndũkanyona rĩngĩ Wagweta ciana ndaigua ta wanjĩrĩria kwaria ũguo ũranyona ndirĩ ũndũ ndigĩte na thutha ĩ na Ngai ateithie ciana ici itikanagũtũkie na Ngai ateithie ciana ici itikanagũtũkie wendo witũ umĩte kũraya nĩwagĩrĩirwo nĩ gwĩtiria makũmbĩ mothe ĩtakura ĩgwatagia rũhuho nyonia na ciĩko tirĩrĩa watũragia ũrimũ Maina wa Young Rai clearing and forwarding wewe Samido Aya. Twatigarie ndagĩka 22 na nĩgetha 10 ĩkorwo ĩgĩkinya ũrerwo ti ihinda rĩa mĩario mĩingĩ iga gĩkũnjo thĩ amba ũtige kũhunjia nĩ thaa cia ciĩko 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 nĩcio irabatarania kwaga ũguo shift ena kiugo araiga ono kĩmwe tu conoka Sonoka na ũkeongeithio kĩmenyaga warĩ ndũgũkĩonga Sonoka na ũkeongeithio kĩmenyaga warĩ ndũgũkĩonga Sonoka na ũkeongeithio kĩmenyaga warĩ ndari yakwa Sonoka na ũkeongeithio kĩmenyaga warĩ ndari yakwa Sonoka, sonoka, sonoka na oke ongeithie. Oye, sonoka, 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 sonoka na oke ongeithie. ũguo nĩ ũkanjũria nyũkwa ngĩgatua nĩ ũkanjũria mũrũ wa nyũkwa ng'ano cia marimũ nyũkwa ngĩgatua nĩ ũkanjũria mũrũ wa nyũkwa ng'ano cia marimũ oye sonoka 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 na oke ũngeithie oye sonoka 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 na oke ũngeithie. Ndĩrakũhe kiugo ta mũthuri wa Maria ti ũiru ndĩ naguo ndĩrakũhe kiugo ta mũthuri na ndoiga ũguo ti mũndũ ndarume wa mwanake kane wa mũirĩtu na ndoiga ũguo ti mũndũ ndarume wa mwanake kane wa mũirĩtu oye sonoka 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 na oke ũngeithie oye sonoka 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 na oke ũngeithie. Ndaona ngũrĩaga ndaigĩrĩra metha ngũnyuaga ndaikia gĩthaka-inĩ mũrata wa mũndũ arĩ bata ngũnyuaga ndaikia gĩthaka-inĩ mũrata wa mũndũ arĩ bata oye conoka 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 na ũke ũngeithie oye conoka sonoka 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 na oke ũngeithie. Gĩtũmi kĩa njuge tũgeithanie ndiendete ũru kaba thayũ gĩtũmi kĩa njuge tũgeithanie ndiendete ũru kaba thayũ ngũina thayũ mũthĩ na rũciũ oke na matukwanana ngũina thayũ mũthĩ na rũciũ oke na matukwanana oye sonoka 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 na oke ũngeithie oye sonoka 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 na oke ũngeithie. Mheshimiwa Buruti wa Kĩnuthia geithĩka mũno ũrĩa ũkũrĩa mwena wa Komothai mũkera wa kĩhoto ndũkĩamũkĩra ciakwa ona PK1 so monde mukono ibaki juu F nayo Aneciwa wa ihenya ũgeithie cũcũ mũno ĩ no Mwĩre tũmwendete ũrĩa akwendete. Aya ndĩrona ũkĩnjĩra F, F ni ile ile tu, ni ile ile, ni ile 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 tu. Jackie Mambo na mũndũ ũgwĩtwo Babake Boys, ũrorĩire kũ mũndũ wa Ngai? Kĩgeithĩke mũno mũno mũno, ona ngorwo nĩ tũramenya harĩa ũtũgeretie na gacĩra kau ndirĩ nama nĩ tũgũkorwo tũgĩkagera kwa ihinda rĩrĩ. Yeah. Na he kairĩtu getagwo Mary wa Wahome. Mary Wahome, happy happy birthday from your brother Vic Wahome na wife anaitwa CEO wa The Beat Drops, mwarimũ Joyce wa Vic. Othe marakwendithĩria mũthĩ mwega wa gũciarwo. Ũgĩthiĩ ona mbere na kũrathimwo nĩ Ngai, wonekana andũ makonaga riri wa Ngai. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Ng'ang'a nĩ aroka gũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ. Akenya no maratetia mĩcemanio ĩrĩa President Ruto akoretwo akĩgomithania thingira-inĩ wa iregi. Athuri a ndundu ya kĩama kĩama kuga imwana iria cikũrua mwaka ũyũ ikũheo rika rĩa SHA. Ũici wa mahiũ kwĩhĩrĩria mwena wa Ol Kalou Nyandarua. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, Ng'ang'a nĩ aroka gũtambũrũkĩria. Na no thutha wa ndagĩka 13 ona ĩno yarega kwaria, ona yarie kana ĩikare, no nginyanagia Ng'ang'a angĩũka thutha wa ndagĩka 10 na cigana. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Inoro FM. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Alafu nikasikia mtu mwingine akisema ati arenda ngorwo ngĩhũra rwĩmbo rwa gĩikamba ndarigwo. Oni? Yes. Hiyo ndio mgema nilikuwa nataka kupitia kweli. Toto. Wacha tukae na Elisha Toto. Abesubanish. Aya. Era era mama. Era era toto. Era era mama. Ah. Barikiwa Studio. Era era toto. Stivo Stivo Mose Daddy chwar chwar. Omako banjo ni eli mandalo mama. Ibonsa udangugo ukoto. Tamabia mala mageta tumas na zeima. Mose ya juu. Ndona woko hiuite ndarigwo kotarera Elisha Toto aine. Nĩ rĩ maũndũ megũka mega rĩ gũtirĩ gweterera. Hĩ kaĩ maũndũ matakĩagĩrĩire mũno kũrĩa mwena wa Tokyo nĩguo kũrĩa Japan. Hĩ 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 twĩna rĩrĩ kau nĩ karema kũingĩra. Twĩna ngoge ĩngĩ ya thahabu. Yes. Congratulations Team Kenya. Yes, Team Kenya. Oh yes. Mũndũ ũgwĩtwo Beatrice Chebet. Aha, na mwenzake mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon. Magĩtũnengereria gold ũguo thahabu na fedha ciumanĩte thutha. O ũrĩa. Ndakwĩra ndakwĩra Rĩu ndakwĩra. tũkinyĩtie ha mũrũgamo-inĩ ũcio? Rĩu mũrũgamo ũcio Twĩna rĩ. thahabu cigana na fedha cigana na Gold nĩ 5. Yes, yes. Fedha nĩ 8. Ah, fedha rĩu nĩ 2. Oh, nĩ 2 Ya 2 silver nĩ 2. Bronze na bronze nacio cirarĩ 2 koguo nĩ ici bado ciatigara cirĩ 2. Yes, yes. Na no tũrĩ na matanya mangĩ. Tuna matanya mangĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel Wanyonyi nĩ anake nĩ ararika kĩharo ndagĩka citarĩ kũraihu final ya 800 meters. Na rĩo rũciũ rĩ, rũciũ tũtikĩrĩ na 5000 ya arũme na nĩ tũrĩ na nĩ 800 ya atumia. Faith Mora mena Sarah Mora. Sarah Mora na mũndũ ũgwĩtwo Lilian Odira. Mary ĩyo na nĩ Lydia. Lilian Odira, mũndũ ũgwĩtwo Mary Mora na Sarah Mora. Sarah Mora. Wow. Final ya 800 meters ya airĩtu.